Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndũmĩrĩri yuma thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene wa mbere 17 kamũra-inĩ ka 7 atĩ thiĩ ũkere Daudi nĩ niĩ ndatũmire akoima rũũru-inĩ rwa mbũri. Thiĩ ũkere Daudi nĩ niĩ ndatũmire akehera gĩcoro-inĩ. Thiĩ ũkere Daudi nĩ niĩ ndatũmire akoima ime-inĩ rĩa rũcinĩ agĩthiĩ kũrĩithia. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngwenda o harĩa ũrĩ tũnyitanĩre tũhoe, twĩre Ngai atũhe kĩririkano, tũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai watũtũmanĩire, agĩtũma twehere gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe, agĩtũma twehere rũrua-inĩ rwa mbũri, agĩtũma twehere mĩgũnda-inĩ. Ngai agĩtwambararia na agĩtũiga rebo igũrũ mũno, agĩtũma tũrĩanagĩre metha ĩmwe na thamaki. Ngai nĩwe watũrutire bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, agĩtwĩhokera mabũrũri manene marĩa marĩ igweta. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai, tũra ũririkanĩte Ngai. Maandĩko matwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 17, First Chronicles chapter number 17 verse 7, atĩ nĩ Ngai woigire thiĩ ũkere Daudi nĩ niĩ ndatũmire oime kiugo-inĩ kĩa mbũri. Nĩ Ngai watũmanire. Thiĩ ũririkanie Daudi nĩ niĩ ndamũrutire thĩna-inĩ. Nĩ Ngai wakũrutire gĩko-inĩ. Nĩ Ngai wandutire gĩko-inĩ. Nĩ Ngai wanjeheranĩirie na mawĩra megĩko. Nĩ Ngai wandigithũkanirie no ũndũ ũrĩa onaga ndũnjagĩrĩire. Ngai akĩndathima nĩ tondũ nĩ Ngai. O harĩa ũrĩ no ngwenda ũrũgame wega-inĩ wa Ngai, na wambararie moko maku na igũrũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai, na Ngai atũhe kĩririkano kĩega. Arĩa marwarĩte nĩ mekũhona, arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa mariganĩirwo nĩ mekũririkana, tondũ andũ maingĩrĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano makariganĩrwo kĩhumo-inĩ atĩ nĩ Ngai watũmire makorwo makinyĩte rebo ĩyo marĩ. Maraingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩgetha magitĩre indo ciao. Indo icio hetwo nĩ Ngai. Ririkana watũũraga kĩara-inĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩ wega wa Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai, ndũkae kũnyũrũria Ngai. Nĩ ngwenda tũhoe o harĩa mũndũ arĩ aiganĩre, na areke tũhoe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ wa mahoya ma rũcinĩ. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ nawe. Tũhoe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũhoe Ngai ũyũ mũthingu na Ngai ũyũ mũtheru, na nĩ njũĩ nĩ egũtũigua. Mũthamaki mũnene wa nene, we ũririkanaga athuri na ũkaririkana atumia, we ũririkanaga anake na airĩtu ona ũkaririkana ciana nyinyi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Ndũkanareke ndiganĩrwo atĩ nĩwe watũmanire ũgĩtũma nyume kiugo-inĩ, nĩwe watũmanire ũgĩtũma nyume kĩara-inĩ, nĩwe wandutire gĩconoko-inĩ. Ndũkanareke ngoro ĩno yakwa ĩriganĩrwo, ndũkanareke meciria maya makwa mariganĩrwo, ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa wamũrĩte ũgatua hekarũ yaku ũriganĩrwo. Wambĩrĩrie gwĩka maũndũ ma gwĩkenia, wambĩrĩrie gwĩka maũndũ ma gwĩtĩĩa na kwĩgocithia. Reke hekarũ ĩno yaku yĩke maũndũ ma gũkũgocithia ona ma gũgũtĩithia we Ngai wa igũrũ. Ndũkareke athuri aya mariganĩrwo nĩkĩo wamatũmanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke atumia aya mariganĩrwo nĩ kũrĩa marutĩte mũrĩithi mwega. Ndũkareke anake na airĩtu na ciana nyinyi mariganĩrwo nĩ kũrĩa marutĩte wĩ ũrĩithagia na ũkarĩkia ũrĩithi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
Nindakwambararia muno Jesu witu, nindakwambararia muno Mũrĩithi mwega, nindakugoca muno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, we wohoranaga, we ũteithagia andũ aku mathĩna ma mĩthemba yothe, we wohoranaga mĩrimũ-inĩ, we wohoranaga maruo-inĩ, we wohoranaga cioho-inĩ. Nindakwambararia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nindagũtũgĩria muno, nindakwambararia muno, nindakugoca muno. Rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndarehe atumia aya, ndarehe athuri aya, ndarehe anake aya Ngai, airĩtu na ciana nyinyi, ndĩta Mũrĩithi ũrĩa ũthurĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai we ũtũũraga muoyo, ũhora athuri aya, ũhora atumia aya, ũhora anake na airĩtu na ciana nyinyi, cioho-inĩ cia mĩrimũ, cioho-inĩ cia mathĩna, cioho-inĩ cia maruo. Rũcinĩ rũrũ twetigithũkania na maruo maya, twetigithũkania na mathĩna maya, twetigithũkania na mĩtino ĩno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ watũririkania, nĩwe ũtũrutĩte mathĩna-inĩ, nĩ watũririkania, nĩwe ũtũrutĩte kĩara-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, ũrogocwo na ũrotĩo na ũrokumio. Kũu gwaku matu-inĩ nĩ gũkenagwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, na thurĩre 24 na theru na araika aku arĩa matoretie thĩ. Tũteithie tũtorie thĩ ĩno, tũteithie tũtorie mũhuro wa riũa, nĩ tondũ wa ũtonga wa thĩ. Ndũkareke tume wega-inĩ waku, ndũkareke tume kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa igweta rĩa mũhuro wa riũa. Ndũkareke tũtirike wĩra waku, nĩ tondũ wa ngumo cia thĩ. Ndũkareke tũriganĩrwo nĩwe. Reke tũririkane kũrĩa ũtũrutĩte, kũrĩa ũtũgereirie, kũrĩa ũtũreheire, ho nginya haha ũtũkinyĩtie. Ririkana ciana ciaku Mũrĩithi mwega, ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake na airĩtu, ririkana ciana nyinyi. Ndahera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, tũririkane we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũririkane we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Moko-inĩ maku nĩ moĩ gũtungumania, nĩ moĩ gũtira wega. Moko-inĩ maku nĩ moĩ kũharagania, na nĩ moĩ gũcokanĩrĩria. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, ti-itherũ we nĩwe mwene thayũ, ti-itherũ we nĩwe mwene ũhoti, ti-itherũ we nĩwe mwene gĩkeno. Mũrutani wa arutani, Mũrĩithi wa arĩithi, mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, mũtũhonokia. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũnenehia mũno. We ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, andũ aya nĩ arwaru, tuĩka wa kũmahonia, tuĩka wa kũmaririkana. We wohoranaga, muohorani mũnene, nĩ twanohwo nĩ waganu wa mĩthemba yothe. Tuohore Mũrĩithi mwega, nĩ twanohwo na mĩnyororo ya ndaimono, mĩtuange nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We Jesu nĩwe twĩrirĩirie gũikara kiugo-inĩ gĩaku. We ũninaga thĩ, we ũharaganagia thĩ ĩno na maĩ, na ndũrio kĩũria nĩ mũndũ. We ũninaga thĩ na mwaki na ũbiriti, na ndũrio kĩũria nĩ mũndũ. Nĩ ndakũnenehia mũno, ona rĩu thĩ ĩno ũrorete kũmĩnina, ũrorete kũmĩharagania, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai Ithe, tũiguĩrĩre tha Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Tũririkane nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũhotanaga, tũhotanĩre ũru-inĩ, tũhotanĩre mbara-inĩ ciothe. We mũrũi wa mbara njorua, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ũtugi na wega waku. Reke kiugo gĩaku kĩndongorie, reke gĩtongorie andũ aku. Tũrathime Ngai, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku, no tugi nĩ waku. Tweiga harĩ we Baba witũ, we mũrĩithi mũnene wa nene, we mwene thayũ, we mwene hinya, we wombire thĩ na ũtegũteithio nĩ mũndũ, we mwene igũrũ ũtateithirio nĩ mũndũ. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩtĩ gĩaku-rĩ nĩ gĩtheru, nĩ kĩrũmu kũrĩ indo cia thĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ riri, nĩ ũrĩ ũhotani, ũrĩa ũhumbaga andũ aku. Nĩ ndagũtũgĩria, we ũrũaga mbara cia andũ aku, rũa mbara ciakwa, rũa mbara citũ, rũa mbara cia andũ aya, nĩgetha wĩgocithie, nĩgetha wĩonanie. We ũrĩithagia andũ aku, rĩithia ngoro ĩno yakwa, rĩithia meciria makwa, rĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa, hote gũgũtungata. Rĩithia athuri aya, atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩ moko-inĩ maku mwene riri, we mwene gĩkeno, we mũhotani. Nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũno, nĩ ndakũgoca mũno. We Ngai ũrĩ igũrũ, we ũikaraga matu-inĩ. Danieli akĩaria akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo kuo. Ngai wĩ riri, Ngai ũrĩ ũhotani mũingĩ, Ngai ũrĩ gĩkeno kĩingĩ. Nĩwe ndambararia kũrĩa matu-inĩ, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene mohotani. We umaga ciugo cia andũ aku thutha, rũĩrĩra mũgambo ĩno, rũĩrĩra ciugo ici, ũkanĩgetha wĩgocithie wĩra-inĩ waku Ngai. Harũrũka nĩgetha wĩonanie ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Ĩkĩra hinya mĩarĩrie-inĩ itũ, mĩtungatĩre-inĩ itũ. Kĩrĩa tũkuohora, kĩrĩa nguohora, kĩrĩa nguohoha, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Kĩrĩa ngũrathima, nĩ tondũ nĩwe ũrathimanaga. We Ngai wa igũrũ, mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we ũrarekirie thĩnjĩri ũke thĩ. Ũthĩnjĩri wa thĩ ũraga hinya na ũhoti, ũthĩnjĩri wa mũtharaba ũrahotana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa ũhoti wa mũtharaba. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai mũnene, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Ndeiga moko-inĩ maku, menyete nĩ ũrĩ ũhoti, menyete nĩ ũrĩ thayũ, menyete nĩ ũrĩ gĩkeno, menyete nĩ ũhotanaga. Ithuĩ tũtiĩkoma kaburi-inĩ, ithuĩ tũtiĩkua, andũ aya matiĩthira, andũ aya matiĩkua, nĩ megũtũra muoyo magocithagie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ndamaiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe mũrĩithi, njũĩ we nĩwe mũhotani. Ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, arĩa mahinyĩrĩirio, Ngai arĩa manyamarĩkĩte nĩ manyamarũrĩtwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrĩtwo hinya, arĩa arwaru nĩ ahonie. Twarana na kĩrĩndĩ gĩaku, twarana na andũ aku, honokia ngoro citũ meciria maitũ, nĩgetha tũgũtũrĩra. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria wega wa Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai, na ndaria kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Hingũra meciria maitũ, hingũra ngoro citũ, theria mĩĩrĩ ĩno. We ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũtuge na ũtungata waku. We ũiyũirwo nĩ thayũ, ona rĩrĩa tũthinĩkanĩtio, twetia thayũ waku. Ona rĩrĩa tũkĩrĩirwo nĩ thũ, we nĩwe ũheanaga thayũ. Twetia thayũ waku, twetia ũhotani waku, tũtongorie mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe, igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
aria mohetwo nĩ mohorwo, aria mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, aria marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ nĩ marahũke methiĩre, aria marwarĩire mĩciĩ-inĩ nĩ moime itanda-inĩ cia mĩciĩ methiĩre magatungate Ngai, tondũ nĩ warekereria hinya wa kũhonania, hinya wa kuohorana, hinya wa gũteithia andũ aku, nĩguo ndarekereria kũrĩ athuri aya, kũrĩ atumia aya, na anake na airĩtu, hona ciana nyinyi. Wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩonanie mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twĩ ngwatanĩro na ithuothe tuoiga amen, amen, amen. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arwoneneha, o we ũikaire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩa ũthingu, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrĩithĩtio nĩ Ngai na nĩ akũmenyereire na agagũtũũria. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩngĩ ndaheo rĩa hwaĩ-inĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, etĩkĩria tu ngorwo na ihinda rĩngĩ rĩa kuga Jesu nĩ Mwathani. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na tondũ ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani, nĩ wega gũkorwo twĩ thĩinĩ wake, thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru, ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13, na nĩ tũthomete maũndũ marĩa tũthomete na tũkamamenya. Rekei tũtherithie gĩikaro, twamũre gĩikaro, nĩgetha welcome presence ya Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha matwarane hamwe na ithuĩ. Ũtatũ Mũtheru nĩ Ngai ũmwe, na matũũraga mendanĩte, nao maragia ũhoro wa ma, ũhoro wa wendo, ũhoro wa ngwatanĩro gũtũũra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũnyitithanio ngwatanĩro-inĩ ĩno ya Ũtatũ Mũtheru, na ngwatanĩro-inĩ ya arĩa marĩ muoyo, muoyo-inĩ ũrĩa wa gũtũũra, tondũ nĩguo kiugo kĩroiga. Twĩnyitithanie na arĩa marĩ muoyo, no ti arĩa makuĩte magĩthiaga na magũrũ, ti arĩa makuĩte me muoyo, nĩ tondũ wa mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai nĩ ndakwambararia, na ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtũrũagĩrĩra na ũgatũhotanĩra mbara. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ, ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme, ndagĩtheria na thakame ya gatũrũme, na ndagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Theria meciria makwa ona ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ ũtherie Mwathani, nĩ tondũ ingiuga ndirĩ na wehia na waganu nĩ kwĩhenia ngwĩhenia. Na ũhoro waku wa ma no ũkorwo biũ ũtarĩ thĩinĩ wakwa, na tondũ wĩ Ngai njiguĩrĩra tha ũthambie na ũtherie, na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi,
aya maiguĩte mũgambo waku na aya maiguĩte kiugo gĩaku. Tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, harĩa Ngai kĩgongona kĩa matũthomagĩra kiugo gĩaku. Reke tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, reke tũhĩgĩrĩre mũgambo-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ aruoneneha, na Ngai witũ agocwo na atũgĩre maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra wĩ harĩa ũrĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogũkinyĩrĩra wĩ harĩa ũrĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogũkinyĩrĩra wĩ harĩa ũrĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩtũhetwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ ihinda rĩtũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Ũmũthĩ nĩ ndatinda ndĩ busy hanini, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekũhũrĩte thimũ, ndinahota gũcokia thimũ cianyu, no tũkwaranĩria tiga kũmaka. Nĩ tondũ nĩ ndĩrona nũ kũhũrĩte rĩ, Ngai witũ no ekũndeithia nĩ tũkwaranĩria. Na no kũrĩ moima njatha-inĩ, ndinahota kũmatendi wega ũmũthĩ, na Ngai amũrathime na amomĩrĩrie. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũheana mahinda, na maũndũ mothe no megũka wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, na rĩu nĩ njũĩ kũrĩ o maũndũ marĩa tũmenyete, na nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 12, nayo twĩcirie. Na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, nĩ wega nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa twarĩtie, audio iria mũndũmĩire, ngacithikĩrĩria, ngakena mũno nĩ tondũ wa gũconfirm maũndũ marĩa mũraconfirmire ũhoro wa ciana gwĩtemenga. Na nĩ wega nĩ tondũ warĩ othe maranyandĩkĩire audio na arĩa othe maranyandĩkĩire message, no othe mararirie mũgambo ũmwe. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga njĩkĩre ũira kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, atĩ nĩ kĩmako kĩnene, tondũ ndĩreciragia ũhoro ũyũ wĩ gũkũ gwa thũngũ, no njiguĩte wĩ gwitũ mũciĩ ngaigua kũnyarirĩka. Na biũ ta mũtumia mũrandarĩirie wega mũno, na aranjĩra we nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio tondũ nĩ atũnganĩte namo. O ũguo aranjĩrire nĩguo ndĩrerĩtwo nĩ mũciari ũmwe, atĩ ciana icio ngĩciũria kĩrĩa kĩratũma ciĩtemenge nĩ ciaragia. Nĩ kũrĩ maragia, ona ũcio ũmwe wa gũkũ Kenya nĩ ararĩtie akoiga ndĩrerwo nĩ mũgambo ndĩraigua, wĩtemenge nĩgetha ũkene, wĩtemenge nĩgetha ũiganĩre, wĩtinatinie nĩgetha, na arethaga sharp objects kana kĩndũ kĩũgĩ. Na ũndũ ũcio ũrandarĩirie mwarĩ wa ithe witũ na acio angĩ othe, ũguo nĩguo kũrĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na rĩu twacoka ningĩ twagĩthoma ũhoro wa Legion, andũ aingĩ nao maragĩtaũkwo na marona na ti-itherũ nĩ ndaimono cia tũburi-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ngorire audio ya mũtumia ũmwe akĩnjĩra, akĩruta wĩra, akiuga mam, mwana wake akĩmwĩra mam, sitajikatakata tena, sitaobii kwa hiyo sauti tena. Ndona kĩu nĩ kĩama kĩnene mũno, na ndona kĩu nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũcokerio Ngai ngatho, tondũ tũtigweterera maũndũ manene nĩgetha tũcokie ngatho. Kaũndũ kau kaigana gakundi ga guoko kwa mũndũ nĩko gĩgũtũma tũcokie ngatho. Ũguo mahoya maitũ ti ma tũhũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Oho nĩ haragĩire mũtumia ũmwe aranjĩra nĩ ndaigua woiga hagĩe tu andũ 2 kana 3 mekũrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa igongona rĩa ciana icio, na Ngai nĩ arakuithirie andũ arĩa egũkuithia mũrigo, na marakĩnjĩra no tũgũkĩaria ũmũthĩ, na ndĩramera gũtirĩ ũndũ mũhingĩrĩrie, tondũ nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe mũkũrũ aranjĩra ndaigua ndakuithio mũrigo wa tũcũcũ twakwa, ta ndarĩrie ũrĩa ngwĩka na ngũgerera njĩra ĩrĩkũ. Andũ arĩa mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai matiũragĩrwo nĩ maũndũ na matihĩtũkagĩrĩrwo nĩ maũndũ, nĩ kũnyita manyitaga, mũndũ akaigua o harĩa angĩrathimĩrwo arĩ. Na tondũ ũhoro wa kũheana na gũtugana nĩ wa Ngai, na igongona rĩrĩ ũkĩruta nĩ kweheranĩria, ũreheranĩria tũcũcũ twaku, tũguka twaku, ũru ũrĩa ũngĩmakora na magongona marĩa mangĩathĩrĩrio ta macio. Na niĩ Ngai aranjarĩirie ũhoro wa andũ 3,
merutire marugame mwanya-ini. Bwana asifiwe sana. Na ndingiongerera namba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ũndũ ũcio ngagikenera Ngai nĩ tondũ waguo, na nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo. Ndikoige nĩ andũ atano na njĩrĩtwo andũ atatũ. Kuna watu wenye nimeteura wasimame, wateule wa Mungu, marugame na indo ciao, marugame na mbia ciao mwanya-ini na ithenya-ini. Bwana asifiwe sana. Na ũkaheo marĩtwa na ũkaiganĩra tukera Ngai nĩ thengio, ũgagĩeterera andũ acio nao marĩrio nĩ Ngai na matugwo nĩ Ngai na matũ mao mende kũigua mũgambo wa Mwathani. Na ũndũ ũcio no ũkĩngenetie tondũ Ngai nĩ ahete mũtumia ũmwe, na ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na ndagoca Ngai mũno tondũ ndamũ search in spirit, ũkaigua ũndũ ũcio nĩ wagacĩra na nĩ waikara wega. Tondũ kwĩ maũndũ tũtarĩteng'agĩrĩra ariũ na ithe witũ, na kwĩ maũndũ tũtarĩnogagia namo, tũkarekereria Ngai akaruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Tondũ ngĩrekereria Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake, maũndũ mothe nĩ mahũthaga. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ mũndũ tangĩtĩkĩrio arũgame mwanya-ini igongona-inĩ rĩa thakame, tondũ ĩno nĩ thakame itĩkĩte ya ciana ya gwĩtematema. Nĩkĩ? Tondũ wa maũndũ matiganĩte ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Haya, nĩ tũthomete na tũgagĩciria mũno ũhoro wa ndamathia. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũmenye wathani ũrĩa ũrahũthĩka, na wathani ũrĩa ũrahũthĩka wa ndamathia ĩno na wathani wa nyamũ ĩno ya mbere, na nĩ twahutĩtie hanini, na nĩ tũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mameinamĩrĩre. Nĩ ngwendaga ũigĩrĩre guoko gwaku gũtũ haha kuorĩo, kana ũigĩrĩre matũ merĩ ũguo guoko gwaku wahota. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ tũkũrenga mĩgambo yothe ya wathani ũyũ na tũkũmĩigua na matũ maitũ, no yakinya matũ-inĩ maitũ ĩkaga kũingĩra thĩiniĩ na tũkaga kũmĩkinya na ĩkaga gũtũkinyĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu mũtumia ũmwe aranjĩrire mũirĩtu wake aramwĩraga atĩ nĩ mũgambo araigua, na ndĩrakwĩrire no mwanake ũmwe tu ndĩrerirwo aretemengete gũkũ ũguo, ndikĩũĩ kana nĩ tatu aragĩcoraga kana nĩkĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũkania matũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Wathani wa nyamũ ĩno, tondũ wathani ũcio kũigua nakĩ ũkũigua na matũ maku. Na nĩkĩo ndakwĩraga nĩ wega mũno ona gũtherithagia ciĩga citũ, tũgatherithia matũ maitũ na thakame ya gatũrũme, makaigua o maũndũ ma Ngai tu, makaigua o watho wa Ngai tu, matũgũgũma ndaimono moka matũ-inĩ maitũ makagwa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo ũigĩrĩire guoko gwaku matũ, ĩra Ngai ndatheria matũ maya na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria matũ maya na thakame ya gatũrũme, ndatheria matũ maya na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Matikũigua matũ hũhũ, na matikũigua maũndũ marĩa Ngai witũ atarenda njigue, matikũigua maũndũ matoimanĩte na kũrĩ Ngai. Ona ndetwo mĩgambo, ndaigua mĩgambo ya Saitani, mĩgambo ĩyo ndikũmĩombĩ na ndikũmĩathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. He kairĩtu hoeire matũ katika hiyo hali ya kuwa bise sana, kamwe ga acio maretinangĩtie. Ndakĩra ndũgũcoka kũigua mĩgambo ĩyo, ndũgũcoka kũigua thauti icio, na ndũgũcoka kũigua maũndũ macio, tondũ atĩ ona karateng'era gagakinya mũciĩ tene getemengange. So ũkona nĩma nĩ mũgambo ũrathĩkĩrwo, na nĩ mĩgambo ĩrathĩkĩrwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ matũ maitũ matikũigua mĩgambo ya ndamathia, na matikũigua mĩgambo ya mũcukani, matikũigua mĩgambo ya ũrĩa mũũru. Bwana asifiwe sana, ya Saitani. Na ona twaigua tũtikũmĩathĩkĩra nĩ tũgũtaũkwo. Ũcio nĩ mũgambo wa ndamathia, ndigũgwathĩkĩra we mũgambo ũyũ. Ũcio nĩ mũgambo wa Saitani, ndigũgwathĩkĩra we mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo matũ manyu ndamatheria na ndamamũra na thakame ya gatũrũme, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ũhotani wa Ngai ũhotanĩre matũ manyu, mũigue tuo mũgambo wa Ngai, mũigue tuo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 mũraini wa 12 nĩho ndĩrenda tũthome. Iyo nayo igathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho, na nĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yahonete iringwo rĩa kĩũrago. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha, na gatagatĩ-inĩ ka roho ũrĩa ũratawara thĩinĩ wa thĩ, roho wa ndamathia, ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo, tondũ ithuĩ tũrahũthĩka nĩ roho mũtheru wa Ngai, tũrahũthĩka nĩ roho ũrĩa wĩ hinya, roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Na wahoerwo matũ maku koiga amen, no koiga ciugo icio. Niĩ ndĩrĩiguaga mũgambo wa Ngai, na mũgambo wa Ngai ndũngĩkwĩra wĩtemenge na kanyũi, mũgambo wa Ngai ndũngĩkwĩra wĩtinangie, mũgambo wa Ngai ndũngĩkwĩra wĩyũrage. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arokũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩno nĩ ihoetwo, tondũ na rĩrĩa mũndũ aroya kahia kemena agetemenga nĩ kwĩnyerana na kwĩmena na kũinamĩrĩra hinya wa ndamathia. Nĩkĩo ũrona kwĩna maũndũ maingĩ ũguo, na andũ othe magaconfess makoiga nĩ kũritũ, kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna roho mũru. Nĩ ndamathia ĩrainamĩrĩrwo, nĩ ndamathia ĩrathamaka. No ngĩtuĩria kuma rĩrĩa ciana citũ ciatuĩkire cia kũingĩra online na ikĩhokerwo thimũ cia goro mũno nĩ maithe na manyina, na ingĩ ciagũragwo cia communication mũciĩ, kũũrio mũciĩ kũhana atĩa, mũrugire kĩ, no igĩtuĩka cia kũingĩria ciana ũhoi-inĩ wa mĩhianano, igĩtuĩka cia kũingĩria ciana karoti-inĩ itiganĩte. Internet mũciĩ ĩgĩkorwo ĩ nyingĩ mũno, wifi na ndũĩ, no cio tũraingĩra nacio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo ndamathia ĩrĩa nene yathanĩte na inamĩrĩirwo nĩ ndamathia ya thimũ, na ndamathia ya net nĩ koretwo nayo ĩkĩruta wĩra wayo, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Ciana kuma ciehokerwo thimũ kũrĩ maũndũ macenjirie na kũrĩ maũndũ magarũrũkire na magĩtuĩka addicted na thimũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na ndamathia, na nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Na Ngai nĩ atũteithie, tondũ ndamathia nĩ inamĩrĩ atĩ, na nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere. Tareke ngwĩre, andũ aingĩ nĩ mahoithĩtio mĩhianano, andũ aingĩ nĩ mahoete ndamathia, andũ aingĩ nĩ mahoete caitani, andũ aingĩ nĩ mahoete mũcukani. Na mahoete mũcukani nĩkĩ? Ta rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ũgeragĩra thĩinĩ wamo, na maũndũ mamwe ma marĩa andũ metĩkĩtie ti ma Ngai, maũndũ mamwe marĩa andũ metĩkĩtie ti ma kiugo kĩa Ngai. Andũ nĩ metĩkĩtie maũndũ matarĩ ma kawaida. Nĩ kũrĩ myths ĩrĩa andũ makoragwo metĩkĩtie, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa andũ makoragwo mehokete, na maũndũ macio kaingĩ matikoragwo me ma Ngai. Gwaku mũciĩ nĩ ũĩ ũinamĩrĩire ndamathia atĩa? Gwaku mũciĩ nĩ ũĩ ũinamĩrĩire ndamathia atĩa? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, gwaku mũciĩ wĩkaga maũndũ mega matheri. Nĩ maũndũ marĩkũ moru wĩkaga gwaku mũciĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga ma hitho, matoĩkaine nĩ mũtumia waku, matoĩkaine nĩ mũthuri waku, matoĩkaine nĩ mami wanyu, matoĩkaine nĩ baba wanyu? Githĩ ti kũinamĩrĩra ndamathia? Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Kĩgongona kĩa masturbation rĩ, no gĩkoragwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩu openly. Githĩ ndũgĩkoragwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩu wĩhingĩrĩte wĩ wiki? Githĩ ti gũgĩthahia ũragĩthahia mwĩrĩ waku? Nĩkĩ kĩu ũrainamĩrĩra? Githĩ ndũrĩ thĩinĩ wa karoti-inĩ ĩyo? Githĩ ndũrĩ thĩinĩ wa ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũcio? Na nĩ ũyũ ũtangĩohorwo nĩ thakame ya gatũrũme, nĩ ũyũ ũtangĩohorwo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, kĩgongona kĩu ndũngiuma thĩinĩ wakĩo, tondũ nĩ kĩgongona kĩa mwĩrĩ na kwenda kwaguo, nĩ kĩgongona kĩa mwĩrĩ na merirĩria ma mwĩrĩ. Na mwĩrĩ ũndũ ũrĩa ũmenyerete gwĩka, ũgĩkaũtigithia ũbataranagia deliverance nene mũno. Rĩu nĩ kũrora tũrarora rĩrĩ, maũndũ marĩa matũmĩte tũkorwo tũkĩinamĩrĩra mĩhianano
na maundu maria makoretwo tukorwo tukihoya nyamu iyo ya mbere na niyo ndamathia, niyo saitani, niyo mucukani. Ta wicirie uhoro wa kigongona kia masturbation uri mundurume na uri mutumia, ni kigongona wikaga wihingirite na gi thiini wa atumia na ni kiri thiini wa athuri, na ni uinamagirira ndamathi ino ya masturbation, ni uinamagirira ndamathi ino ya masturbation andu matoi na andu matekumenya. Ngai witu ni atuteithie muno no gakorwo ni wahonia meririria maku ma mwiri na njira ya masturbation, no gakoragwo maundu mari ureka gutiri mamu wanyu uramenya, baba wanyu ndaramenya, ona muthuri waku ndaramenya, ona mutumia waku ndaramenya, ona andu anyu matikuyu uguo. Ta wicirie uhoro wa kigongona kia lesbianism. Gatagati-ini wa kigongona giki kia lesbianism ri, menya ni kuhoithio uhoithitio ndamathia, ni kuhoithio uhoithitio mihianano, ni kuhoithio uhoithitio ngai nyeni. Na riria waingira kigongona-ini kia lesbian ri, ntigani aria magikiagite thoni na makaga mitugo ri, aingi anyu maingirite mehithite, aingi aitu maingirite mehithite o undu umwe na kigongona kia gayism. Ugakoraga ni kigongona kia daimono, ni kigongona kia ngai cia Bali, na ni kigongona kiria kirakaragia na gikairia ngai witu ngoro. Mwathani arotuiguirira tha. Ni maundu mamwe ma maria andu mainamiriire mihianano namo, na ni maundu maritu muno, no ni megukinya handu moneke tari maundu ma kawaida na thiicirie na anga nimo mega. Na ngariri ndiko hindi atumia mekuhunjirio merwo ruo rwa guciara ni ruru na ni kirumi kia ngai, merwo ruo rwa guciara ti rwega, arume aya ni mamuhenagia, anga atia, ni andu ni mekurutwo uciari-ini uria guo. Ni tondu saitani ari o wira-ini, na saitani ari waganu-ini wa kuhoithia na kuinamirithia andu ake mihianano. Ndika ni turanyitanira ari na rithe witu. Uguo ri niki gitumaga wone ona ni kuri atumia maprefayaga kaba guthinjwo ati nigetha matigateyo ni athuri yao maciara. Bwana asifiwe sana. No uguo tiguo ngai athanite. Gutangikwa kwina complication cia mithemba ri, ubatie kugia mwana uria kwagiriire wi mutumia tondu ni ngai. Ruo ruru urerwo ni ukuigua ri ni rwa kiambiriria gia thi, ni kirumi kiarekereirio ni ngai, ni watho warekereirio ni ngai, na uguo niguo uririkanaga kwi ngai. Na nikio mandiko moigaga atiriri, ona warikia guciara, ona waiga mbu iria ciothe ukuga, ona waiga ngemi iria ciothe ukuga, mandiko makoiga na mumeririria maku mariria warikia kuohoka, werorera mwana ucio ni gukena ukenaga, na mumeririria maku ningi magakuruta hau, magagutwara hari muthuri guo, magagutwara hari o mundurume ucio, magagucokia ho ningi ukagia kana kangi. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka maundu maria marekwo ni maundu me magigi muno na maundu me thithi muno, na andu marona tarimo magiriire, no kaigua andu maikarite thi makiuga githomo ni giokire guteithia, githomo fiu ni giokire guteithia. No Danieli ni aritie koiga uhoro wa umenyi kuongerereka. Isaia ni aritie akoiga uhoro wa ugi witu gukorwo gitunina. Mwathani ajiguirire tha na kuiguirire tha. Uguo gatagati-ini ka maundu maria ndamathie ni irathana andu moime wega-ini wa ngai na matigirirwo ni mahuthirio maundu na njira huthu muno. Riu na gutigitie hanini ugaciaragirwo ciana nene imbawe ukanengerwo karera, tondu urerwo ruo ruu ti rwega, haha ni mwahingicirwo. Bwana asifiwe sana. No nducio riria ndirawiciragia tondu haha ti ngai unjaririe, ndirawiciragia na meciria makwa, ni ndireraga ngai ateithia atumia matikae kuiwo maiyo. Tariu kuhindi ndageririe kurwa muno no horo wa ciana cia gwikirwo, horo ucio wa ciana cia gwikirwo umenyeti wa ngai, no ni ciana ni atumia igana mararera ciana cia gwikirwo nda-ini ciao, magathi kugura mbegu na kuu magoka magikirwo. Undu ucio ti wa ngai, na madagitari ni masapotaga undu ucio muno, no ni tondu amwao ti a ngai. Mwathani arogocwo. No njira iria ngai igite ciana icieragwo nayo ri, reke ciana iciarwo na njira iyo nigetha tugocithie ngai. Maundu ma mothe no mandamathia na ni kuinamirirwo rainamirirwo
nĩ kũhoywo ĩrahoywo, nĩ gũtũgĩrio ĩratũgĩrio nĩ andũ matekũmenya. Nĩ maũndũ marĩkũ we wĩ namo mathiri ona niĩ itoĩ, ona Ngai atanguũrĩirie, na nĩ ũĩ maũndũ maya ndĩreka matigocithagia Ngai? Tigana namo. Nĩ maũndũ marĩkũ ũĩ mathiri ma kũhoya mĩhianano na ũratua wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũratua wĩ kanitha-inĩ, ũratua we nĩwe wa praise and worship, ũratua we nĩwe Bwana asifiwe sana, Ngai nĩ atũteithie, no nĩ ũramenya thiri-inĩ wainũka ona woima fellowship nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩkaga ma kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩkaga ma kwambararia mĩhianano. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩwe ũmoĩ, na maũndũ maya nĩwe ũkũbatara ũmatige nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩgetha ũteithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩgetha ũhotani wa Ngai witũ wonekane mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũkũbatara mũndũ emenye tũmaũndũ. Kwĩ mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai, na mũini ũcio wa rwĩmbo ainĩte rwĩmbo ndeiraga nĩ tũnini atĩ ta tũndoragia githĩ ma nĩ tuo tũtũ twanjerekeria maki-inĩ oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria nĩ maitũ kana nĩ baba ngũthiĩ na kĩrĩa kamũthaithe. Wathiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ tu ũrona nĩ tũnini, tũmaũndũ tu ũrona nĩ tũmaũndũ tũnini no gatũira no gatũhũthia mũno, nĩ tũmaũndũ tũgatũma ũranwo na Ngai. Tũmaũndũ tũrĩa ingĩira tũnini, tũwaganu tũnini nĩ twa kũinamĩrĩra ndamathia. Bwana asifiwe sana. Nĩ twa kwambararia ndamathia, na Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. He kĩbũkũ kiugaga atĩrĩ rwĩmbo-inĩ rũu, ndũire ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya njetereire cia matu-inĩ na rĩu ciahutatĩra woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Rĩu rĩ, wĩraga nĩ tũnini, tũmaũndũ tũu ũhithĩte na gũtirĩ mũndũ gũkwarĩrĩria, nĩwe umbũre. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe warie uge niĩ rĩ nĩ njathĩkagĩra ndamathia na tũmaũndũ njĩkaga ona tũima kanitha, na tũmaũndũ njĩkaga ona tũima woro-inĩ. Nĩ ũtũĩ tũmaũndũ tũu Ngai ndarakenio nĩ tuo, na tũmaũndũ tũu Ngai nĩ arenda tũtũthengie ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twarĩtie na nĩ twahutahutĩtie maũndũ maingĩ, ũhoro wa kũinamagĩrĩra mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yahonete iringwo rĩayo rĩa kĩũrago. No igua nyamũ ĩno yaringĩtwo iringwo rĩa kĩũrago, na Johana amĩrũthĩrĩria nĩ amenyire ĩno kĩrĩ nyamũ ĩrĩa ya gũthĩtwo, tondũ onirio ĩkiuma thĩinĩ wa irima na akĩonio rĩu ningĩ nĩ honu, na akoiga mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye, tondũ nĩ ihinda rĩa nyamũ ĩno rĩu kũhĩtithia thĩ, nĩ ihinda rĩa nyamũ ĩno gũkorwo ĩkĩhĩtithia andũ a Ngai na kanitha wa Ngai, nehĩtithie na yohithie ona arĩa amũre kwahoteka. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre laini haha, ndĩrenda twĩcirie ũhoro wayo na tũrore thĩinĩ wa makanitha. Twathoma laini ya 13 rĩ, ũreke tũingĩre thĩinĩ wa makanitha, tũingĩre thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus TV, tũingĩre thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church, na tũingĩre thĩinĩ wa makanitha marĩa
twanaingira na twanacera no ndukamagwete haha. Bwana asifiwe sana. Ureke tuingire thiini wa makanitha, tuingire thiini wa makanitha na tuingire thiini wa ndungata cia Ngai. Hallelujah. Tathikiriria uigue thiini wa laini ya 13 na ina ciama nene iringaga. Bwana asifiwe sana. Gwata gutuma mwaki ume iguru uke thi andu makionaga. Tareke tunyitithanie na laini ya 14. Na nĩ ihĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio. Yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo. Ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano ĩyo yarĩ na iringwo rĩa rũhiũ na ĩkahona. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Ũmũthĩ ũyũ nyamũ ĩno ĩ thĩinĩ wa makanitha. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite to rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ twaragia na tũthomaga ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio tũmenye maũndũ marĩa marĩ kuo, maũndũ marĩa marĩ ho na maũndũ marĩa megũka. Na nĩ tũthomaga kũguũrĩrio ĩno ĩgatũtara, ĩgatũhĩgia na tũkamenya maũndũ maingĩ mũno. Rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahĩngĩcwo nĩ athĩnjĩri Ngai, onao nĩ makoragwo makuĩte mĩaki ya kũngĩ. Nĩ makoragwo makuĩte mĩaki ya igongona ng'eni. Na rĩrĩa mũtungatĩri nake amambararĩria moko amera receive, mĩaki ĩno ĩnyitanagĩra rĩera-inĩ. Tondũ nĩ wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mũhianano mwena ũyũ na ateng'erera kĩgongona kĩngĩ gĩa count. Ũguo mĩaki ĩno ĩgekanĩra hinya, ciugo ici igekanĩra hinya tondũ nĩ andũ a ũthamaki ũmwe. Ũguo ciama ikĩoneka na maitho cionekaga tondũ we nĩ ũrutire mwaki wa kũngĩ, wathiĩ gũcaria mwaki ũngĩ wĩna hinya igũrũ rĩaku, wathiĩ gũcaria kĩgongona kĩngĩ kĩna hinya igũrũ rĩaku, na wona ũrĩa wona ũgetĩkia tondũ nĩ kĩgongona kĩanyu, ũgetĩkia tondũ nĩ kanitha wanyu ũcio. Na ĩhĩngĩcaga andũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ maya mothe mekagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, no nĩ ndamathia ĩgarũrĩte ĩkehanania na mũraika wa ũtheri, na arĩithia arĩa mararĩithia igongona-inĩ aingĩ ao, na Ngai andeithie, Bwana asifiwe sana, makoragwo marĩ athĩnjĩri Ngai a magongona ma Ngai citagĩrĩire. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone maheni makĩingĩha kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone arĩithi arĩa twĩkuo nĩ mbeca tũretha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũtonga tũretha nĩgetha tũkinyĩre ang'ania, nĩ mbeca tũretha nĩgetha twake manyũmba manene marĩ igweta, na tũkoiga atĩrĩrĩ, rĩu ti ihinda rĩa ũrimũ, ũhonokio ti hĩndĩ, ti hingo rĩa kũhonoka ũhonokio wa ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ nĩ kũrĩ deliverance cia Ngai na cia Roho Mũtheru, ũnyite mũno. No nĩ kũrĩ deliverance cia kũgucĩrĩria andũ thĩinĩ wa ndamathia, na nĩcio igegagia andũ.
no nĩ kũrĩ arĩithi mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai mekaga deliverance iria ciagĩrĩire. No ũgĩkamenya ũkoragwo ũingĩrĩte ũrutani-inĩ wa andũ mena wara, wa andũ mena ũhinga ta wa mĩici, tondũ marenda kũiya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na nĩkĩo kuona andũ magĩkua matũra ma Mombasa njarie ũhoro ũcio ona itarĩ ndawaria. Tondũ kĩgongona gĩaku ũrakĩruta mũciĩ ũgagĩtwarĩra mũrĩithi wa kĩgongona kĩu. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũkonekana. Na igongona ici nĩ inyitanagĩra, nĩ itwaranaga na nĩ irĩranagĩra. No ngĩgeria kuohora mũndũ kĩgongona-inĩ kĩu ndangĩohoka na ndangĩigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro wĩruo na wĩ thĩna, tondũ we nĩwe ũĩ kĩgongona kĩrĩa ũtwaraga kĩgongona-inĩ. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ twerĩgĩte gũkorwo na igongona gũkũ Njatha-inĩ. Andũ ũngĩkona mũndũ atua gwĩtua atĩ nĩ arahĩa nĩ mwaki, niĩ ndirĩ mwaki ndĩ naguo. Niĩ kĩrĩa ngoragwo nguĩte nĩ kiugo kĩa Ngai. Na gĩkĩ gĩtangĩkuohora ndũngĩohorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Gatua atĩ nĩ arahĩa nĩ mwaki, ta kũrĩ ndoigire eherio raini-inĩ na thengio kamera-inĩ. Tondũ nĩoka nĩakora kĩgongona kĩrĩa ekũnyitithania na gĩake nĩ kĩarema. Bwana asifiwe. Nacio rĩu nĩo twĩtaga diviners. Na nĩo makona manage na bituko kanitha-inĩ. Na nĩo meyaragĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩo meyaragĩra nĩgetha mamenye ũrĩa megũtunyũkithia wĩra kũrĩ mũtungatĩri Ngai ũrĩa wĩkuo angĩkorwo nĩ arũgamĩte na mana roho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũthikĩrĩrie haha na ũnyite wega. Gũtirĩ kĩgongona gĩcoraga na gĩtakoragwo na ihenya ta kĩgongona gĩkĩ kĩa ndamathia. No ũtũmĩrwo mũndũ, no kĩikare nawe mweri wa mbere, ũkĩhingũra kanitha mweri wa kerĩ, na akorwo atũmĩtwo nĩ kĩgongona kĩa ndamathia. Na Jose nĩ ũranĩrĩra mũno na thimũ. Ongea pole pole na simu yako. Na akorwo atũmĩtwo ta rĩu gũkũ Gĩthũrai 44 kũrĩ andũ matũmirwo nĩ igongona nyingĩ mũno. Na ngĩtaũkwo na tũkĩaria na Bishop Lecho na Pastor Monica. Ng'ania na ng'ania nĩ gũtũmwo matũmwo nĩ kĩgongona kĩna na kĩna na kĩna. No magĩtũmwo matũmagwo moke nĩgetha manyitĩrĩre wĩra wa Ngai. No ti wĩra wa Ngai moka kũnyitĩrĩra, moka gwetha waya kũrĩa ingĩnyitanĩra kĩgongona gĩkĩ na kĩrĩa inyitithanio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ona ithuĩ tũikio mũtego-inĩ ũcio, tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩratungata ndamathia nĩ kĩũĩ. Kĩgongona gĩothe kĩna ũhoi wa mĩhianano nĩ gĩkoragwo kĩũĩ na nĩ gĩkoragwo gĩkĩmenya. Na makoragwo marĩ athaka mũno, makoragwo marĩ arũngarũ mũno, makoragwo marĩ andũ maragĩrio, andũ marotaga, na nĩ maikaraga thĩ na aciri kao makamera twamũtũma kwa Bishop Gĩthiri, twamũtũma kwa Bishop ũrĩa ũngĩ, twamũtũma kwa Bishop ũrĩa ũngĩ, mũthiĩ mwĩke ona nona na mũgerie gũkuhĩrĩria andũ acio. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ acio mokaga mehete wĩra, tondũ mokaga makĩgeria gũcaina. Na inyuĩ mũkamanyita na mũkamayũkia mũno. Wona mathengio nĩ Ngai, ithuĩ tũramenya me mission-inĩ, wona mathengio nĩ Ngai mũkambĩrĩria kũnegena. Na nĩkĩo itamakaga tondũ we tiwe mwĩte, niĩ nĩ niĩ mwĩte ndũwĩrĩre kĩgongona ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ magĩkĩka, makoragwo me mũraini wa mbere. Mũraini wa mbere. Angĩ matũmagwo marĩ arugi, angĩ magatũmwo marĩ pastors, angĩ magatũmwo marĩ aini,
na makerwo me mission-inĩ. Na woria mũndũ ũroimire kanitha-inĩ kũu ũkoragwo niĩ ndĩrokire gũkũnyitĩrĩra tondũ pastor ũcio witũ aigaga angĩagokaga kwa niĩ ndatũmwo nĩ Ngai. Na ko njũngĩkĩigua mũndũ wa kwĩra atũmwo nĩ Ngai, acio nĩo mathiraga tene, nĩo mambaga kũũra tene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mahotaga gũkuoha meciria ũrĩa kũrĩ ũrĩ. Ta kũrĩa mwe moimire 44 andũ makĩenda nginya kũhĩtanĩria woro-inĩ, na matiramenya nĩ mbara Ngai arũĩrĩire wĩra wake, nĩ mbara Ngai ahotanĩra wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanende gũkorwo ũgĩtũmwo wĩ mũmissionary wa daimono. Bwana asifiwe sana. Na nĩho Paulo okire akĩaria akiuga andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya mũno rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga. Andũ aya gwĩtua makoragwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ndamathi ĩno. Bwana asifiwe sana. Nowe ũkĩmarora ũmaroraga ũkona marikĩrĩte. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaikaririe Pastor Mwaithi, ngĩmwĩra nĩwona ng'ania nĩwoka ndũgathikĩrĩrie ng'ania megũkũ me mission-inĩ. Akĩnjũria atĩ, ngĩmwĩra ũguo nĩguo ndakwĩra, na tondũ matiĩhota kĩrĩa mokĩte kũnina, Ngai nĩ kũmathengia kahora. Na arĩa maga gwĩtaũkwo na kwĩmenya makarĩanĩra makanyuanĩra makendana. Niĩ ndingĩtiga ng'ania na mũrata wakwa tũhoithanagia nake, na mũtiĩtĩtwo nake kĩgongona-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Tari we gũtirĩ mũndũ mwĩtĩtwo nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ũngĩtua gũspoil andũ ũkuona andũ marakuma thutha, na we nĩwe werehire. Niĩ na ndiagwethire, nĩwe wanjethire. No ndũkwenda kũrũmĩrĩra mũnabii ũrĩa onengeretwo mũthĩgi thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Hakarahũka nabii angĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho, no kenda kũmarũmĩrĩra. Kwanja angĩkorwo wana mahe mbeca ciaku na wana mahe nguo ciaku, cokia indo icio kĩgongona-inĩ, rudisha hapa. Bwana asifiwe sana. Nginya nguo wethe value yacio. Tondũ nĩkĩ nyamũ ĩno ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Ndingĩtarĩria mũno ũhoro wa kĩgongona ndikaiywo maiyo. Ĩyo nĩ mĩario ya kũhĩtũkĩra. Bwana asifiwe sana. Mĩguĩ ndĩikagio yothe. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, thikagĩrĩria Ngai. Niĩ no ngũhĩnge, no Ngai ndangĩkũhĩnga. Na nĩ tondũ wa meciria nĩ manogirio nĩ ciama, nĩkĩo wonaga mũndũ ũcio agakwĩra wĩ Ngai-inĩ. Tau nĩ moigire Reverend Rachel agĩtwĩra ũhoro wa mũtumia ũmwe wanyuithirio roho wa ũmwe warĩ kuo 44, warĩ kuo Njatha-inĩ, warĩ kuo Kawangware. No rĩrĩa akũrirwo, tondũ nĩ ndirikanaga Reverend Rachel akĩmũhoera na ngĩarĩrio nĩ Ngai na kĩroto, ngĩrwo nĩ Ngai na ngĩra Reverend Rachel, Ngai anjĩra mũndũ ũyũ nĩ mwana ndĩmũthare, nĩ mwana ndĩmũthare, na ndikareke orĩre moko-inĩ ma andũ arĩa na arĩa. Tũkĩnyitana moko na mũtumia wakwa tũkĩhoera mũndũ ũcio, na ngwatanĩro ĩyo ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Ũtungata wa Ngai no tungata wĩna roho, ti wa kwamũkĩra ciama ici cia kuma igũrũ ikagwa thĩ. Tareke ngwĩre, daimono nĩ ihingaga ciana ciacio maitho. Ndamathia ĩna hinya wa kũhinga maitho. Bwana asifiwe sana. Ũkona arehetwo kanitha-inĩ atĩ ndamũrehera mũhoere. O ndamathi ũyũ
kugerera moko-ini ma muthĩnjĩri Ngai wayo. Githĩ tũtithomete ũhoro wa Jeremia ari na rithe witũ akaigĩrĩrwo moko akahona. Mwana ũcio nĩona na mũthuri ũcio nĩona, inyuothe rĩ mũgateng'era, no matiramenya mena hinya mahetwo nĩ ithe wao mũcukani wa kũhĩtithia ona arĩa mũrĩa kwahoteka, wa kũhĩtithia ona andũ arĩa Ngai witũ endete kwahoteka. Nĩkĩo mwaki ũrerwo ũriumaga igũrũ mũkĩonagĩra mũgateng'erera ciama icio. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ndageririe kũriĩra andũ amwe me thĩinĩ wa bũrũri wa UK makĩaga kũriĩrĩka, makĩnjĩra wa mbere gwaku gũtirĩ ciama, na wa kerĩ nĩ ũragiririe tũthiĩ tũkarute mbũri iria irutagwo. Twathi kwa mũtungatĩri ũrĩa kwĩna ciama na nĩ aretĩkĩri tũthiĩ tũgathĩnje mbũri tũhake mĩrango tatha. Kĩmera niĩ nditukanagia Ngai. Tarĩu ona tũramũrĩhĩire ciringi 400 pocket money. Ngĩmwa 400 nĩ ndũ icio rĩu mũragweta. Ngĩmũria no ti yo ngĩcina na kĩratathi na kĩrĩa no ihĩe. Kĩratathi kĩa mũtu wa ngima ngĩcina no kĩhĩe. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ mahĩngĩcĩirwo haha na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ, gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũgwe thĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone diviners ikĩgeria kũmobilize andũ matige kanitha, na were tiwe wa gũtonyetie kanitha, ona tiwe waiguĩtwo akĩhunjia. We ndũrĩ handũ waiguĩtwo ũkĩhunjia, we ndũrĩ handũ waiguĩtwo ũkĩhunjia. Waiguĩte ndungata ya Ngai Reverend Rachel, waiguĩte Bishop Gĩthirĩ ũkĩrũmĩrĩra mũgambo ũcio wa Ngai, agacoka hagoka mũndũ ũngĩ agakũhĩngĩca meciria, agakwĩra nĩ arĩkũhoyagĩra na agagwĩtia gĩtambaya gĩa gũkũhoyagĩra, ũkainaga rwĩmbo rwake tondũ nĩ akuohame nĩ ndamathia wĩra-inĩ, na agagũtwara handũ hatwaragwo ahunjia na haha Mũrang'a, mũgathiĩ mũkahoerwo. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ mwaki na kĩrigithagia andũ aingĩ, na gĩkĩ gĩticabaibaga nĩ tondũ witũ. Kĩgongona gĩtũragio nĩ mwene kĩo, gĩikaragio nĩ mwene kĩo, kĩrĩithagio nĩ mwene kĩo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩrĩ ũrĩa wĩhokeirwo mahinda-inĩ maya ithaa rĩrĩ. Nĩkĩo maandĩko moigaga ũgathiĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wakorwo ho mahinda-inĩ macio, na Ngai ndehokagĩra arĩithi erĩ, nĩehokagĩra mũrĩithi na ateithĩrĩria ake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ arĩa manateng'erera ciama na manateng'erera morirũ, ti kũndũ kũingĩ gũikaragwo thĩ kiugo kĩa Ngai gĩgathomwo ũguo. Tarĩu ndĩrakũheire example njega mũno na ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia nĩ tũrathoma rũcinĩ. Ndĩrakũhe example njega, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũyũ tũrathomirie ũhoro wake ũyũ weraga andũ atĩ nĩ mekuohorwo thutha wa mĩaka 2 na nĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, na Jeremia hau rĩ, na akoiga nĩ atuanga macoki mothe marĩa Jeremia ohetwo namo rĩ, ta ndirikania mũthĩnjĩri Ngai ũcio etagwo atĩa, kana mũnabii ũcio etagwo atĩa, kana mũndũ ũcio wa Ngai etagwo atĩa. Tũrathomire nawe ũreiguĩra, tũrathomire nawe ũreyonera ũrĩa mahĩngĩcaga wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Jeremia ndakararia, kĩmono nĩ woiga wega, no rĩrĩ ũguo tiguo Ngai athanĩte ũhoro wa andũ gũtahwo marekio thutha wa mĩaka 2, ũhoro wa andũ kweherio, ũhoro wa indo gũcokio. Ngai ndarĩtie ũguo, ũguo maragia mũgarũ. Tiga nĩ gwĩthomera ũkeiguĩra. Ndakũririe atĩrĩrĩ, nĩ wacokia wega nĩ Hanania,
Bwana asifiwe sana. Ndakuriria atiriri, ungiuka thomerwo karaini kau turi, ndukuga na mundu uyu wa Ngai Hanania, Ngai uro ndathima ta Hanania, Ngai uro ndathima ta Hanania wa Azuru. Bwana asifiwe sana. Aratheirie andu thutha wa miaka na nĩ ndaimono o ta iria ingĩ. Ndaimono ĩretwo yotheri. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtendaga ihenya, ũgathoma kahora kahora kahora, nĩgetha ũgathiĩ ũgĩtaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Na ndamathi ĩno ĩna hinya wa gwatha kĩroto gĩũke kũrĩ we. Na haha nĩ handũ hangĩ tũkũbatara gũthaitha Ngai mũno atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tondũ ndamathi ĩrageria kũfake maũndũ marĩa Ngai witũ ahũthagĩra. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, amu kwaria Ngai nĩ aragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Na Ngai ũyũ aragia hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai ũyũ aragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene marĩ ũrĩrĩ, atĩ nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekera ũhoro cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arũmbũyagia maũndũ marĩa arekĩra andũ ake. Saitani akamenya Ngai wanyu nĩ aragia aragia rĩrĩa mũkomete ngũka gũthahia mĩĩrĩ ĩno na ndaimono cia tumia na ndaimono cia arũme, na nĩmo mwĩtaga spiritual husband na spiritual wife. Ũgekora we wĩ toro no wĩikeno-inĩ cia thĩ, nĩ kũrĩa ũrarĩa nyama. Na ndĩrakwĩrire ndirĩ ndaigua mũndũ ũrarota na gĩtheri, na angĩkorwo anarota na gĩtheri ũkĩnjĩre, niĩ nĩ ndotete nakĩo. No niĩ hakwa ndirĩ ndoka ndaigua mũndũ ũranjĩra ndĩmũtaũrĩre kĩroto atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrarotire ndugĩte gĩtheri, ngarĩa gĩtheri, hihi gĩtheri kĩu kĩrarĩ kĩingĩ. Andũ marotaga na irio njega, hamburger, airburger, sausages, nyama choma, nyama cia gũtherũkio. Kwa ngoma andũ mahenagĩrĩrio na maruga. Kwa ngoma andũ ametetaga na motonga. Ngai witũ nĩ atũteithie nĩgetha agerie gũthatia na gũthahia hekalu ĩno ya Ngai. Na nĩkĩo ndakwĩrire nĩ harĩ kinya handũ tũnyitane tũmenye ona iroto ici ciumaga kũ cia spiritual husband, spiritual wife. Tareke ngwĩre cikoragwo ciathĩrĩirio andũ arĩa athingu, na to andũ arĩa athingu aiki, cikoragwo ciathĩrĩirio mũndũ ũngĩkũra kĩroho, mũndũ ũngĩteithia, mũndũ ũngĩnyitĩrĩra, mũndũ ũngĩtungata. Saitani ndagiaga andũ ake, arekaga makome na mahurũke. No andũ a Ngai nĩo matũũragia ihenya-inĩ, na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũrega na gũkararia. Bwana asifiwe sana. Na ũthikĩrĩrie haha na ũnyite, na ti maandĩko rĩu ndĩraria ndĩgĩthire wa nding'ũri, no ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na ndĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. The time wekora we acting ĩno ya spiritual wife na spiritual husband, rĩrĩa wa release hinya ũcio wa mũndũrũme kana hinya ũcio wa mũtumia, nĩ ũrutagĩrwo magongona ũtangĩhota kwĩruta thĩinĩ wamo, na nĩ hagĩaga na covenant. Nĩ hagĩaga na covenant, na ũngĩkohorwo no nginya ũkorwo nawe nĩ ũtuĩte matua ma kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona ũmwe ũrotete akĩhe andũ gĩtheri, no akĩmwĩra itirĩ na cumbĩ, ũguo gĩtirĩ na mũcamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũgĩaga
na agreement na thamaki wa nduma uri o gitanda-ini. Uguo ni uhoro ukoragwo very serious. Na kaingĩ na kaingĩ maroho macio nĩ harĩ marĩa makoragwo mathĩrĩirio kũrĩ andũ acio, nĩ harĩ marĩa makoragwo mathĩrĩirio kũrĩ mũndũ ũcio, na mokaga na njĩra ya ikeno, na njĩra ya wendo mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũkohwo, ũkoheka. Na harĩa ũngĩohorerwo ũronio ti hega. Harĩa ũngĩohorerwo ũkona kĩama nĩ gĩaikara. Gũkũ rĩ, gũkũ ciama itionekaga, rĩu tũrathiĩ kũrĩa kwĩna anointing. Harĩ mũndũ ũmwe ndũragia message ciake haha, akĩnjĩra niĩ thimũ-inĩ ĩno ci haha ndorete Mombatha gũthiĩ gwĩkona nona. Ngĩmwĩra nĩ wahĩtia, kũu ti kuo Ngai arĩ na gũtirĩ Ngai. Ũngĩ akĩnjĩra ndathiĩ kũndũ kũna, ngĩmwĩra kũu ti kuo Ngai arĩ, na kũndũ guothe nganĩtie andũ gũthiĩ, andũ matanyihĩire 100. Hey Bishop, tũkĩhoire rĩu ndirona Ngai tegũka, ndirona Ngai tokire. Ndeciria atĩrĩrĩ, ngerie mchungaji ũngĩ njikũrũke handũ hana thiĩ ngarore. Guothe gũtirĩ kũndũ Ngai atacanũrithĩtie andũ. Na ti gĩkeno gĩakwa, nĩ ruo. Nĩ kũrĩ ndageririe kwĩra ndagathiĩ South Africa, akĩnjĩra no, ndirahũthĩra mbeca ciaku, I'm not using your money. Ũngĩra mũndũ atĩa? Kwanja ngwenda gũkũhũrĩra ngwĩre nĩ ngũcererwo nĩ kũruta tithe. Have that in mind. Yes. Ngĩmwĩra ndingĩmwĩra gĩthiĩ tondũ athiĩ na kĩrathimo gĩakwa. Ngĩmwĩra niĩ ngugaga ndũgathiĩ. I have to go. Niki kĩũru nawe we mũhunjia? Niki kĩũru nawe? Andũ manoka ndĩmahoere nginya magĩthiĩ Nigeria, kũrĩa tungatĩria Nigeria. Ngamwĩra na hau ũrathiĩ rĩ, nĩ Ngai ũkwarĩirie, nĩ Ngai ũgũtũmĩte? No, ta kũrĩ twamenanire biũ, ona ndangeithagia ũmũthĩ ũyũ anjĩrĩte nĩ athiĩ ningĩ haha Uganda kũgũra maguta. Ngĩmũria mũndũ watiga anointing oil haha ya kũheo, wathiĩ kũgũra ya 250 mbeca cia Kenya. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndamathia wĩra-inĩ. Ndamathia wĩra-inĩ. Akĩnjĩra kĩndũ gĩa tũhoti kĩega. Ngĩmwĩra ndirĩ ndona mũndũ hete maguta akaga kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho, na rĩu nĩrĩo Ngai etagĩrĩra. Nĩ anyinyi mũno. Na ona acio matarutĩte marutaga taithi gũkũ, marutaga mĩhothi yao gũkũ, ũguo ti aici. Na angĩkorwo wanaia maguta itekũmenya ũgakorwo ndũrutaga taithi gũkũ na wĩna maguta ma Theophilus, wambĩrĩrie kũruta. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nikĩo maandĩko maroiga, na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ, andũ makĩonaga ũguo, na ndona kĩndũ kĩega
ta uira wa kwionera na maitho maya maku mariraga ati nie nyonire uguo na maya makwa mariraga mwana akihinguka maitho nie nyonire uguo na maya makwa mariraga mutumia ucio akiriukio guko Kenya na guko Turukana ariukire ndimwiroreire ndongieheria mundu ucio hau ndakwira nyonire andu uguo makiriuka ona guko Kenya kuri hindi ndimagitwo kanitha andu ta 10 kana 6 mariukire kuo twatindire kuo gutiariukirwo amen tondu andu mendaga kuona ukera mundu na hau ri nirona ta hari Ngai atoni ndikwigumagira ane gukena ndikenagira itajiragia atiriri mundu ahenekaga niki ona guko Kenya no muonete maundu macio mabũrũri manaja kũrĩ na maundu macio matũra maria matũrigicĩirie kũrĩ na maundu macio na ina ciama nene iringaga gwata gutuma mwaki ume iguru uke thi andu makionaga 14 na nihitithagia aria matuire guku thi ni undu wa ciama icio yetikiririo iringage hari nyamu iyo ikera aria matuire guku thi ati mathondekere nyamu iyo muhianano iyo yari na iringwo ria ruhiu na ikahona iringwo ria ruhiu na ikahona. Bwana asifiwe sana. Nikio ndiramwirire ni ihinda ria guthoma kiugo kahora kahora tugataukwo ni taibuku riu ria Jeremia ukona korwo woka wakorerera kana wathie werwo handu hunjie na tondu ni kiugo kia Ngai ri werwo wahumburia hau uguthoma uge uria Hanani ekire uria hoeire Isiraeli andu acio makiohoro thutha no nduri na rugano ni kurabatarania rugano na nikio ndakuritwo kwamba guthoma Jeremia twambe tumenye rugano rwa Jeremia na turikire rugano rwa Jeremia tumenye kiugo kiroiga ate thiini kuri Jeremia ikinya gwa ikinya na ngikwira ndukandutithie wira muru wandikaga ibuku-ini haria turathoma na mathaa na time na muthenya. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo uritigwo na ibuku riu wandikite na rio guoko kirikaniro giaku kiyitwo ni murugu agathie gukiendia na ndukoigia atiriri cindwe maundu macio matikana tukore ori ngukwira coka thutha wakwa Saitani toria Jesu rire Petro kayitu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha kwi maundu megukinya na no nginya makinye kwi maundu mekuhinga na no nginya tumeyonere na nikio rona ciama cingihitio guo makanitha-ini na aothe twi matigari othe nginya diviners twi matigari riu kuhi mundu gutaukwo no uteithirio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha tajira atiriri na ndukagwete mundu ni kuri wathie nigetha wamukire kiama tajira nie ndanathi uwe tu o nie ndanathie tu nie ndanathi nyamukire kiama tareke ngwire kwa Ngai ni kuri ciama nyingi muno itaerewekaga ni mundu wina mwiri na thakame ni kuri ciama nyingi muno itataukikaga ni mundu wina mwiri na thakame to gukorwo uturaga muoyo ni ihoya ria hoirwo ni mundu umwe tu wa Ngai
togukorwo uturaga muoyo ni iruta warutire rigekenia Ngai na no kuhangania urahangania na ciama na Ngai ni akuringeire undu ni agwikeire undu muro na mwaro wa ithe witu riri ti hinda ria kumururuka tore andu abari ya Gideoni moimururukire agikorwo hindi yo moimururukire andu 32,000 32,000 people. Bwana asifiwe sana. 32,000. Gideoni akirwo ni Ngai atiriri andu aya ni aingi Gideoni teka atiriri umacokanĩrio mere mũndũ ũgwĩtigĩra na mũndũ ũkũigua guoya rĩ na mũndũ ũrahikanirie ira rĩ na mũndũ ũkũbangĩte gũthiĩ kũhikania thaa 7 rĩ ainũke mũndũ ũkũbangĩte gũthiĩ ndĩti rũcinĩ hwainĩ omere macokire andũ 22,000 itanjĩra na mbeo na nĩ hĩndĩ ya Gideoni rĩu andũ matirakiumũrũrũka nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩna mũgambo matirakiumũrũrũka nĩ mũndũ ũroneka tena maguta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ wega kumbũra andũ manoimagara ariũ na arĩ ithe witũ Gideoni akirwo ni Ngai ona rĩu acio matigara mũro ithe witũ ni aingĩ andũ 10,000 nĩo matigara akirwo maikũrũkie harĩa rũĩ na ndakwĩra mũnyuĩre wa maĩ wa andũ acio na mathiaga ita-inĩ manyuire ta ngui. Bwana asifiwe sana. Manyuire ta ngui arĩa manyuire maĩ ũrĩa Jehova endaga marĩ andũ 300 harĩ andũ 10,000. Ũguo ona ndũngĩmenya Ngai ahũthagĩra formula ĩrĩkũ ya mathabu na ndũkanende gũtuĩria kana kũmenya ũrĩa Ngai ahũthagĩra formula ĩrĩkũ ya mathabu. We ĩtĩkia Ngai na ũthome kiugo kĩa Ngai na ũtigane na mehia. Ngai arĩkũrũagĩrĩra kũndũ ũtoĩ. Onake Gideoni amarũthĩrĩrio kwanja gwatigirwo tũmũndũ tũceke tũkuhĩ tũirũ tũmũndũ tũtarĩ na hinya alafu kamũndũ kahana ta gatekũrĩte ranji. Bwana asifiwe sana. Vita kija South Africa na Mombasa. Jamira mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hagitigara tũmũndũ tũmocu tũmũndũ tũtarĩ na hinya alafu tũmũndũ nyonaga tareke ngwĩre ũrĩa nyonaga andũ acio Gideoni mahanaga no ti mandĩko nĩ ndĩciragia ta gĩthirĩ wa Nding'ũri. Ndĩciragia tũmũndũ tũu nginya ona ta cati ciao rĩ ciarĩ thiru gũkũ kara na matiahotete gũkorwo magarũra to matiamenyete nĩ marathiĩ ita onao matietaraga gũthiĩ ita. Bwana asifiwe sana. Cati ciao nyona ta ciakoragwo ithirĩte gũkũ wakora mũndũ ũcio mũbuto wĩna kĩraka na haha thutha. Ngai nĩ mwega nĩ wega andũ arĩa manathiĩ nĩ maroimbũra nĩ ihinda rĩa kumbũra. Bwana asifiwe sana to nĩ mũkĩonete ũrĩa mũkĩonete. Andũ acio marĩ na tũratũ slippers twĩho haha nĩ njũĩ hatingĩaga slippers iciku ciere baredrecho nona andũ arĩa mekĩra slippers tũgakorwo tũthirĩte haha gatagatĩ haha ũguo gakorwo na irima. Andũ acio nĩ tarĩguo mahana. Bwana asifiwe sana. Alafu andũ mena iroruha moko tondũ rĩrĩ andũ acio thabuni na mationa andũ maranunga njegeke t-shirt fĩndu andũ marĩa mũcu andũ acio na meciragia atĩrĩ nĩ twathekire mũno haha haitũ gathanjĩ tũthiĩte gathanjĩ tũkĩhoera andũ a gathanjĩ na Ngai amateithie. No rĩu nĩ macokire magĩtũkora na hau thutha magĩtwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũhonokire tũrĩ a mbere tũhei mũndũ igana tũhei igana mwĩtĩkie nĩ tũhonokire.
Bila gucokanira na mutumia wakwa tutheke. Bwana asifiwe sana. Na twire Ngai ni thengio. Na tumwire ati tumumenyithie ati nae mahonokire guku ri. Guku honokio ri. Andu mahonoka no nginya maheo igana. Mwathani wina rio. Bwana asifiwe sana. Ithui ona turiukaga kanitha guku no tuhe igana. Ni ona ndendo 50. Nĩ kuonio kwĩna wĩra na kwĩna maroho macuhĩrĩire andũ a Ngai marabatara gũcubũrwo. Ta harĩ watũgire mũno. Na ithe ndirakwĩra nĩ niĩ nduririe maru ndĩ wa mbere we tũrehe igana. Nginya hakuhĩ ũmũrie na no ũturĩtie. Niĩ wanjĩra tũcoke harĩa rĩngĩ nĩ tũgũcoka ndurie maru we bata nĩ ona igana. Nĩ waigua we? Ngirigwa atĩrĩrĩ kaĩ gwĩ kũndũ no itwarĩ ũrutani-inĩ ka gwĩ kũndũ andũ mathiaga makahonokithio kĩa hinya makarĩhwo nĩgetha kuonekane nĩ kwahonoka andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩruta maũndũ me thĩiniĩ mũno. Ngĩruta maũndũ me thĩiniĩ mũno mangĩona niĩ itoĩ na ngĩra Ngai nĩ thengio. Ona hore wanjĩrire teũ na acio angĩ mokĩte magĩtwĩrĩte twetwo tũthiĩ tũhonoke. Ithuĩ tũgũgĩciragia no ta acio matũheire mũndũ igana rĩa 50 no we tondũ wĩ wa gũkũ rĩ tũragwĩtia igana. We tũgĩkũyũ gĩciarĩtwo na haha rũgongo. Gĩthomo kĩarĩ kĩritũ. Acio angĩ tũmetagia igana rĩa 50. We tondũ wa gũkũ rĩu nda wĩ mwana witũ we wĩ gaitũ gwĩciarĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmenya ũrĩa ndakĩmenyire na ngĩgĩkira. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ na discount ya mũndũ wa mũciĩ. Mũndũ ũĩ. Jose tanjĩkĩrĩra rwĩmbo hau. Mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Yesu ndagacioya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũtoranĩrie. Ũguo nĩguo gwathire, na andũ aingĩ ona kũu gathanju thĩinĩ matiamenyire rũgano rũrĩa twaheirwo nĩ anake acio twarĩkia crusade. Bwana asifiwe sana. Na manjũririe kayute ndũkwĩbangĩte ũrĩa ciangĩ mebangaga. Ngĩrigwo rĩu nĩa. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, haiya ka crusade ciĩtagwo andũ hihi makaheo mbeca nĩgetha kuoneke kuma andũ aingĩ. Niĩ ndikĩũĩ, no nĩ wona ũndũ ũcio ndawoneire gwitũ mũciĩ, na nĩ warora biũ biũ nĩ mokona andũ acio nĩ marĩ na raiti yale. Ona kaba make akĩndĩhirie 50, kaba make andĩhirie 50 tondũ 50 aka nĩ njega gatigoro mũno. Bwana asifiwe sana. Ĩno thĩ nĩ nditũ, na tũtingĩmĩtoria tũtateithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ta we he wĩho wanjĩrire nĩwe woyaga cia mwena wa Levi. Nini njoyaga cia mwena wa Levi angire, no ndiamaneire ona ndururu. Rĩu ndiũĩ kana hĩndĩ ĩngĩ nĩ magoka crusade. Rĩu ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩũhĩga, ndũĩ mũndũ athiaga akĩũhĩgaga. Nĩ hau ndigũkwĩra ndarĩ na revelation yaho. Nĩ kũũhĩga ndohĩgire hĩndĩ ĩyo. Ngĩmenya ngwĩciria ona andũ ona magĩkĩrwo mbathi magatwarwo kũndũ rĩ,
marihagirwo ngari makarihwo muthenya ucio na we handu rarihwo no wage guthi githito tateti uria matoraga andu aguthie kumuigiriria iharo-ini ona inia Kenya no ikuhinde makinyete hau makarihaga andu na ngari wona ndarugama mugiririe biu andu mone ndina sabiki ucio thingirutani ni njage kugiririo ni the njugiririo ni iguru ni njage kugiririo ni andu athe njugiririo ni araika Ngai muraika wa Ngai akoima iguru agoka kandungata. Bwana asifiwe sana. We no mahuthagirwo kuhugura kanua Ngai witu amurathime. Bwana asifiwe sana. Na tareke tuthome laini haha ya 15 na ndiramenya ringi no twage kumirikiriria wega uria ingienda tondu ino uhoro Yesu jikihoki na gitaririo ukanitosire twenyure ngoro tondu yakira hau njira ni kweba niamu ya nebera aingĩ marigwo aingĩ moragia uhoro umaga naku tondu matire mawenjera wega uhoro temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndahakĩkaga toruhuho rwanangĩte kĩmera cingĩona wagĩa no kũhurunja tũrote ithuranaga nginya mũthia mĩnoga mĩteyũka itũrũthiĩ. Ũhoro wĩ haha aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondu matire mawenjera wega uhoro temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga mwĩgũithie imbere ya Ngai witũ. Rũthiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũrũngĩ ndĩrenda rĩu tũine nawe tũgwĩka korabo nawe ũrĩa ũkũrĩ ũrĩ hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya akorwo nĩ hau niĩ ndĩ o mbere nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Rĩu tũgwĩka korabo na inyuĩ o mũndũ aine kĩrĩa gĩake na woywo video ũnjikĩrie tigwoi mwarie aria ndeto na tũnua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tũnua mũkĩaria ũthingu mwaragia ta ng'ano. Kĩbungo kĩa mbere nĩkĩo ngwendaga ũnyite. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya akorwo nĩ hau niĩ ndĩ o mbere nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ tigwoi mwarie aria ndeto na tũnua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tũnua mũkĩaria ũthingu mwaragia ta ng'ano. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na hitho iria ciothe hithe Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ ariũ na ithe witũ na nĩ tũkũhithũrĩrio maũndũ maingĩ mũno nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ mũno. Rĩu nĩ twamenyire gathaja nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arũgamĩire mwena wa rĩu makĩneo kĩndũ guoka crusade. Rĩu twatigia gũthiĩ itũũra rĩngĩ nakuo tũmenye nũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tũgũthiĩ tũhithũrĩirio nĩ igũrũ tũgũthiĩ tũhithũrĩirio nĩ Ngai na nĩgetha tũmenye tũngĩte na crusade yũke yage gũkwo tũkamenya tũtinaiguana mbei ya andũ acio megũka kugĩrĩria. Bwana asifiwe sana.
Okay, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio ũhoro ona ndĩwĩciragia, ona ndĩ nyiki ngatheka. Nĩthekaga ona ndĩ nyiki, ona nginya gathanjĩ ndamarora ngatheka. Ũrĩa nĩwe wanjĩtagia igana rĩa andũ rĩa rebi, mwena wa rebi, mwena wa mabundi mwena ũyũ. Ui, Jehova. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Thĩinĩ wa raini ya 15 nĩyo ndĩroiga nĩtũkwenda tũmĩgwetagwete hanini, neno Ngai angĩtĩkĩria no tũingĩre reference-inĩ yayo. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie ũnano. Mũhianano ũcio, sorry, ndakadaruga. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie na ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Haha nĩho ndakwĩra hena wĩra. Hena wĩra. Tareke tũgoce Ngai na rwĩmbo rũngĩ. Naruo nĩ njui no tũgwĩka korabo nawe. Gũũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna, nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũigua na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra. Ũthikĩrĩrie thĩ no yothe no ta Misiri. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda, no ũrĩa ũngĩ nĩeke ũrĩa ekwenda, na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũigua na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra. Thĩ no yothe no ta Misiri. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda, no ũrĩa ũngĩ nĩoige ũrĩa ekwenda, na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũigua na mũtugi Baba, igua gũkaya na kũrĩra. Thĩ no yothe no ta Misiri. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũgũkorwo na thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ, na nĩ tũkwaria ũhoro wa gĩkuũ kĩa andũ a Ngai. Nĩ tũkwaria ũhoro wa njũragano ĩno, na nĩ tũkũrikarikĩra mũno, na Ngai nĩ agũteithie na ndeithie tũikare twĩiguĩte harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhingũrĩra maitho tũhingũke, harĩa hinya wa Ngai ũgũtũhingũrĩra maitho tũhingũke, nĩgetha twĩmenye na twĩtaũkwo. Tondũ tũraingĩra raini-inĩ ya 15, na ndakwĩra nĩ tũkwaria ũhoro wa ikuũ ici, wa njũragano ici, na nguonie nginya setup ya Saitani ũrĩa thiaga. Tondũ kaingĩ na kaingĩ ikuũ iria cionekaga cia andũ a Ngai kũna ĩkoragwo arĩ setup ya ndaimono na ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩ, Mikaya wa Imura agũthagwo makobi nũ, tondũ nĩarega kuga ũrĩa mũthamaki arenda. Mũthamaki Nero rĩ, moragaga Petro nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Moragaga Paulo nĩkĩ? Johana ũyũ tũrathoma ũhoro wake rĩ, athianaga na thamaki nĩkĩ akarutwo maguta-inĩ mahiũ,
agaikio maguta-inĩ akarega kũhĩa. Kwa Johana ũyũ andũ matihĩaga nĩ maguta, ũcio nĩo marugaga mandathi, nĩo marutaga wĩra wa maguta, matihĩaga nĩ maguta. Na ndakwĩrire nginya nĩ nyonaga ta kwagĩire roho wa kĩnyũrũri kũrĩ mũtumia ũrĩa waciarĩte mũthuri ũyũ. Ũyũ nĩ nyina wa arĩa matahĩaga. Kwĩ hĩndĩ twanyũrũragio gũkũ tũikaraga Membre nĩ neighbors, neighbor ũyũ wĩ mwena ũyũ na ũrĩa wĩ mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ na arĩa me rũgongo rwitũ, matuona makoiga nĩ ũgeithagio nĩ aya. Tũgĩkamenya tondũ twatũnganaga nao kona mũndũ anjia gwĩka nĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Matunyũrũrĩtie mũno. Ona meciragia gũkũ Membre gũkũ nĩ tũnyũmba ta tũu twa mahoya, matiamenyaga nĩ wabici, ona matiũĩ kanitha kũrĩa irĩ. Mera na atumia kwanja no menya atumia nĩ ajuku. Nĩ mũrerire ũrĩa? Aya gũkũ Membre na niĩ ndimathaithaga, ndirĩ kĩndũ kĩao ndĩrenda. Na ndithiaga mĩcemanio ya athuri, ndigũthiĩ tenga tũnyitane nĩgetha ingĩgakua ngathikwo wega. No akwĩra ngakua mbere yaku katarĩ we gũkua ngũthike. So ũguo nĩ gũkorwo na inyũrũri icio. Nĩ gũkoragwo na maũndũ ta maya. Ũguo nĩ nyonaga andũ aya nĩ manyũrũragio. Ona ithuĩ ũmũthĩ no tũkũnyũrũrio. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaigue thĩna, na ndũkanaigue ruo ũkĩnyũrũrio. Nĩ waigua Janet Mbogo, ndũkanaigue thĩna ũkĩnyũrũrio. Nĩ waigua Marion, ndũkanaigue thĩna ũkĩnyũrũrio. Na ndũkanamene mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩ ũhoro wa njũragano, mũndũ ambaga kũragwo ngoro, akoragwo meciria, akaga mwĩhoko. Ũgĩcoka kũragwo mwĩrĩ nĩgetha witwo thakame rĩ, ĩkoragwo arĩ mbara nditũ mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ twaingĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa kũragwo na kĩnyũrũri, Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na nĩ tũgũtaũkwo. Ũmenye nawe wanoragwo ngoro ũhonokio-inĩ na ũragĩte mũndũ ngoro harĩ Ngai, ũtaragĩrwo manda. Okorwo nĩ ũrĩ woraga mũndũ ngoro kana ũrĩ woragwo ngoro nĩ mũndũ ataragĩrwo manda, andĩkĩirwo manda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanamake nĩ kũnyũrũrio, ona ndũkanamake nĩ ũcio kuonaga akahoria TV na nĩ cũcũ mũkũrũ kana guka mũkũrũ. Aiga ndikwenda kũigua maũndũ macio, niĩ ndĩ wa ndinina. Nĩ thĩna waku cũcũ. Tũtiroiga ũru, tũroiga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ wanoragwo ngoro, no Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai atwĩtĩkĩria twararamie raini ĩno ya raini 15, nawe ũkorwo na meciria, ũthiĩ ũmĩthome kahora, ũkorwo na meciria maku, ũkorwo na kiugo gĩaku, nĩgetha tũkĩingĩra kwararamirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũnyitithanie niĩ nawe na ngwatanĩro ĩyo gũkorwo ĩno mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ Ngai na nĩ atũhotanĩire, ũthikĩrĩrie mũno no nyite. Twarĩkĩrĩria nĩ tũkũingĩra Zoom, tondũ tũtirĩhĩire the whole kĩrĩa ũrĩa rĩhagĩrwo, no nĩ tũheagwo ndagĩka 30 kana 15. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Zoom meeting nĩgetha twaranĩrie, nĩgetha
tuhoe nigetha tuthaithane na Jose ni amirie uria gwika ni aria mohigireire muno twinao haha uguo ni tukuingira Zoom meeting ini wona twahoya na ndahoera sadaka na ndahoera uturo waku no uturo wakwa ni tukuingira Zoom meeting ini ndagika itanyihire 15 nigetha tukiarie kirathimo iguru ria macini iria Ngai witu turathimite nacio cia kuruta wira uyu na tucidedicate wira-ini wa Ngai na itire wira ungi kuruta na wa gutungata Ngai itire site ingi kuingira cikuingira site-ini cia kugocithia Ngai na ti yakwa ni ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Uguo ti macini yakwa ni ya kanitha. Rekei tuhoe. Wi mwega na wi mwagiriru Mwathani, ni ngatho ni tondu wa urutani wa muthenya wa umuthi, ni ngatho ni tondu wa kiugo kia muthenya wa umuthi, ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, na ndaria utugi wa Ngai iguru riao, na ndetikia ni uri hinya muingi na ni uri hoti munene uria Ngai kigongona kia mawigocithagia naguo. Ni wega ni tondu wa ihinda riri watuhe gukorwo tukiingira mahoya-ini, tuhoe hamwe na aria mari mabururi ma nanja, tuhoe hamwe na aria mari bururi-ini wa Kenya kugerera mutambo-ini uyu wa Zoom. Ndaria kirathimo iguru ria macini ino, Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ngitikia ni ya gugutiithia, ni ya gukugocithia. Ndukanareke ndiguthe githuri, ndukanareke nditie Ngai kigongona kia ma, ni tondu wa wira uyu. Reke ngwinyihirie muno na ngwambararie muno nigetha utugi waku wonekane. Ndaria kirathimo kuri aria othe mekuruta sadaka, kuri aria othe mekuruta icunjĩ cia 10. Ndaria kirathimo kuri aria othe mekuruta sacrifice cia mithemba yothe, aria mekuhuthira thimu ici, paybill number na account number. Ndaria kirathimo iguru riao, na tondu ni uranjariirie iguru ria ciana iria iretemeka, uranjira ni uguthura andu atatu aria mekurugama mwanya-ini na ithenya-ini, aria kwamukira magongona mao. Ngai ni njetereire kuona uria urenda gwika, na ni njetereire kuona wira uria urenda kuruta. Ni ngugutiithia we Ngai wa iguru. Andu aya ni wio moi na ni wio mathurite, aria mekwirutira ni aku, aria guthura ni aku. Na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Imana duga
twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre
atarire akimathaithaga akimera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macini-inĩ. Mobire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Moithu bangĩire otiga Roho Mũtheru aratũhotithia na aratũtongoria nĩ ũndũ ũguo mũndũ ũcio maũndũ maya mothe nĩ maku. Ndaneana program ĩno, ndaneana technical team, ndaneana nginya Zoom ona internet na network ciothe mbere yaku Ngai, nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku, ciothe nĩwe wombire. Ũkoragwo wĩ ũũgĩ wa mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩte thĩinĩ wa hakiri ciao Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũndũ angĩhota gwĩthugundĩra otiga ahotithirio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ndaneana mĩtambo ĩno harĩa hena thĩna Mwathani wĩna kĩhonia, harĩa mĩtambo ĩtaranyitana wega Ngai nĩ ũkũhota gũthondeka. Naguo Roho ũrĩa wakĩo nũgu ũthiũrũrũkaga mĩena na mĩena ũkĩgeria gũthũkangia na nĩgetha kũhingĩrĩria kiugo gĩaku gĩtikinyĩre andũ, nĩguo tuokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩtheru rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twaũharagania na twawagithia kĩene, twatangatha ũhotani wa Kristo Jesu igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova. Ngai ũtorĩa ũtũire ũtorĩa ũtũraga, gũtirĩ ũndũ ũkũrema thĩinĩ wa Zoom meeting, nĩ gũthiĩ otorĩa yagĩrĩire gũthiĩ kũgerera thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ igũrũ. Jehova kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ power in the blood of Jesus. In that blood of Jesus is what I'm speaking on this Zoom meeting in the mighty name of Jesus Christ. There shall be no weapon fashioned against this meeting that shall prosper, and every tongue that raises against it, Father, you shall condemn in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah toreo toire orea toraga dahitha dugateno yako at Bishop Rugurua thakame ya Jesu Kristo, ona Bishop Rachel, ona rĩo the maratungata nao, ona rĩa me mĩtambo-inĩ makĩgeria gũtũ connect na Zoom, othe ndamahitha rungu rwa thakame ya Jesu Kristo. Ndatangatha ũhotani, ndatangatha successful in everything that they are doing for the meeting to be successful all the time that they are airing it on the air. In the mighty name of Jesus Christ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku, nĩrĩo tũrenda kũhũthĩra twĩtĩkĩrie Mwathani. Jehova rĩera rĩrĩ nĩrĩhũthagĩrwo nĩ maroho maingĩ, tũtigithũkanie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩtheru rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Maũndũ mothe nĩ mekũhotekana thĩinĩ waku Kristo Jesu, we twĩtĩkĩtie na tũgakwĩhoka. In Jesus mighty name I pray and believe. Amen. Amen. Amen.
Jesus' mighty name. Amen. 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 Ndĩrakũigua Bishop cie. Ũndũ ũrĩa Ngai witũ egũgũteithia naguo na warĩrie mĩtambo ĩno ya Zoom kĩrathimo, tondũ kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩaku, no nginya ũkĩnyitĩrĩre na kiugo kĩa Ngai na no nginya ũkĩnyitĩrĩre na mahoya nĩgetha gĩkinyanĩre, na tũgacokia ngatho na tũgakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na Ngai arũe mbara ciaku ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana Agnes Kimani. Thank you, Archbishop. Nĩ ndamũgeitha inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Nĩngũcokeria Ngai ngatho mahinda maya, gũkũ nĩ mũthenya, Kenya nĩ njũĩ nĩ ũtukũ, na nĩngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mahinda maya ona gũtũnyitithania ithuothe. Ndĩrera Ngai nĩ wega na ngamenya ti ũndũ wa kawaida, nĩ hinya wa Ngai, na Ngai amũkĩre ũgoci wothe. Ti hinya witũ kana wega witũ, no nĩ tha ciake itũkinyĩrĩirie haha, na ngacokeria Ngai ngatho nĩũndũ wa kĩoneki gĩkĩ gĩa Zoom. Twĩ haha o ta ũrĩa mũndũ wothe aroiga, ona ũrĩa Archbishop atwĩrĩte, tũkoragwo haha kũmathia kiugo kĩa Ngai, tũkoragwo haha kũmathia Ngai, tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, na nĩ njũĩ handũ haha tũkoragwo Ngai nĩ akoragwo ho, na ngagoca Ngai mũno na makĩria ona nĩ gũtũnyitithania ta kanitha, ona nĩ gũtũma tũmenyane ithuothe. Koguo Ngai amũkĩre ũgoci na therithie mĩtambo ĩno ya Zoom, na arathime Archbishop na Bishop magĩthiĩ na Bishop Rachel magĩthiĩ na mbere gũtũtongoria na gũtũrathima. Nĩ makoretwo marĩ a kĩrathimo. I know everybody can attest to that. They've been a blessing to our lives. Na mĩtũrĩre itũ mĩingĩ nĩ njũĩ nĩ cenjetie igũrũ rĩa through mĩtambo ĩno. Koguo Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Bishop, he ũndũ ũngĩ ũkwendaga njuge? Amen. Thank you, Agnes. Kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo. Nĩ watinĩka ndinakũigua. Ndĩroiga kiugo kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo, word of encouragement. Okay. Yes. Ngwenda kũmĩrĩria andũ na mahinda marĩa tũraikara, na maũndũ marĩa tũrona, na maũndũ marĩa tũragerera. Nĩ maũndũ maingĩ na maũndũ maritũ, no ngagoca Ngai na ngakenera Ngai tondũ Ngai aroiga we egĩtĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũmũremaga kana ũrĩ wa mũgĩtĩra hinya. Tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmweterera tondũ we nĩwe Ngai, na makĩria kũmwĩhokaga mahinda mothe. Rĩmwe nĩ tũthiaga tũgetha ũteithio kũrĩ andũ a thĩ, tũgetha ũteithio kũrĩ bamĩrĩ citũ, tũgetha ũteithio kũrĩ mawĩra maitũ, no Ngai nĩwe ũratwĩra tũmwĩhoke mahinda mothe, especially mahinda maya ma mũico. Ngai aratwĩra tũmwĩhoke we wika, tũmũcũthĩrĩrie, na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa mũtambo ũyũ na maũndũ marĩa tũroka na tũkaigua na tũkabundithio. Na ngũmũ encourage na kiugo gĩkĩ kĩa 1 Peter 5:7 kĩrĩa kiugaga cast all your anxiety to him
because he cares for you. Ngai nĩ atwendete, he cares for us, he knows our needs, nĩoĩ kĩrĩa gĩothe tũrenda, nĩoĩ mabataro maitũ, nĩoĩ ruo rwitũ, nĩoĩ mathĩna maitũ, gũtirĩ ũndũ atoĩ na gũtirĩ ũndũ ũmũgitagĩra hinya. So rekei tũikare na kiugo kĩu that we cast all our anxiety unto him because he cares for us. Na tũmwĩhokage mahinda mothe. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno Agnes nĩ tondũ wa word of encouragement. God bless you. Na Ngai akuonekanĩre na gũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe na Ngai atwarane hamwe nawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno ya Zoom, nĩ wega nĩ tondũ wa macini ĩno harĩa yumĩte Ngai acokie kĩndũ na kĩngĩ, na harĩa yumĩte Ngai witũ ndakanae kũriganĩrwo nĩho. Rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, mĩtambo ĩno wega Ngai akaririkanaga mĩtambo ĩno ya gũkorwo ĩgĩkinyĩria ndũmĩrĩri andũ arĩa marĩ ake, agakuohora na agakũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gatagatĩ-inĩ ka mĩbango ĩrĩa hihi tũngĩkorwo twĩ nayo, ndikwenda twĩbangĩre ithuĩ ta andũ, no nĩ ngwenda tũbangĩrwo mĩtambo-inĩ ya Zoom nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩgetha tũhote kũhoera arwaru mĩtambo-inĩ ĩno, tũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai mĩtambo-inĩ ĩno, na tũhote kwaria ũtugi wa Ngai mĩtambo-inĩ ĩno. Na o harĩ ũrĩ tũcokie ngatho, ũcokie ngatho ona ũtekwanĩrĩra mũno ũkĩaria na ngoro nĩ tondũ wa Agnes Kĩmani, twarie kĩrathimo igũrũ rĩake. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ĩno, na ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndĩmũtheretie na ngamwamũra na thakame ya Gatũrũme, ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru na mbara ciothe cia Saitani, na ngamũtigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Ruo ruothe rwake nĩ rũĩ Mwathani, rwa mbara ciake ciothe Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ, reke gĩkinyanĩre na kĩgacĩre na gĩtũgĩre mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke thayũ waku wonekane igũrũ rĩa Agnes. Arĩa angĩ othe tũrĩ nao manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Marĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa othe mehokekaga na icunjĩ ciao cia 10 nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani. Arĩa othe mehokekaga na sacrifices ciao na mĩhothi yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ũndũ ũyũ twaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ũtungata ũyũ twaũtherie na twawamũra na thakame ya Jesũ Kristo, reke tũtikonwo ho, no we wonwo ho, na ũkorwo wĩ wĩra-inĩ ũyũ Ngai, ũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, no tũnyite guoko arĩ we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Nĩndĩrona Ellen Muchene karibu. Ndiũĩ kana harĩ na ũndũ ũngiuga Ellen. Ihinda nĩ rĩgũkinya twage kũheana ũguo tũraheana, tondũ ũtungata ũyũ nĩ ũkwarama na Ngai nĩ ekũũnenehia. Haha tũgũthira mathibitarĩ-inĩ ho, tũgũcerera mĩciĩ-inĩ, tũgũcerera arwaru mĩciĩ-inĩ tũrĩ o haha, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ, tondũ nĩ kĩoneki kĩa wĩra wa Ngai, na no nginya tũtungate tũrĩ hamwe, meciria mamwe, na ndũkeire, ndikae kwĩira, ndũkae kwĩnyerara, na niĩ ndikae kwĩnyerara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkae kũigua thĩna gũtondoirĩra haha, ndũkae kũigua thĩna ona kũremwo nĩ kwarĩria haha, ũkaria ciugo ithatũ igathira, kana ũkaria raini igĩrĩ igathira, ndũkaigue thĩna. Haha nĩho tũkũmenyera kũhunjĩria kiugo kĩa Ngai, nĩho tũkũmanĩrĩria, nĩho tũgwĩkĩra na hinya, na nĩho tũkũrũnga na icũrĩ, nĩgetha inyuothe mũtuĩke andũ amũre na andũ akinyanĩru na andũ agĩrĩru kũna. Na wakorwo nĩ ũtondoiraga ndũkamake, ũgũtondoirĩra haha na Ngai egũthondekera rũrĩmĩ rwaku haha thĩinĩ wa
rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo Ngai amũrathime na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mũigue mwĩna hinya nĩ tondũ wa Mwathani, na no tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga, no tũgũthiĩ tũkĩũhĩganagia, na no tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na no tũgũthiĩ tũgĩtungataga twĩ hamwe. Kwĩ mĩciĩ tũkũingĩra na andũ acio nĩ megũte na arwaru acio nĩ mekũhona. Kũrĩa Ngai witũ egũtũtũma nĩ tũgũthiĩ tũrĩ o mĩtambo-inĩ ĩno ya Zoom. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wambui, karibu ũkĩgeithia kanitha. Ndagĩka citu itanathira, mwana yarengeka mũmenye nĩ tũrayo yathira, tũtirĩhĩire. Ellen nĩwe njetereire. Na ndirakũigua, thauti yaku ĩ thĩ. Ũkĩgeithia kanitha. Nĩndamũgeithia mũno. Mwana yarengeka mũmenye nĩ tũrayo yathira. Nĩndamũgeithia mũno kanitha wa Ngai, mũrĩega, Ngai akumio. Ndĩmwĩga Jesu nĩahonoketie na akamenyerera ngoro yakwa. Kwĩna interruption tondũ ndĩraigua echo. Kwĩna interruptions mwena wakwa, ndĩraigua echo maita merĩ. Rĩu koguo ndĩramba gweterera mwarĩkia na niĩ ngambĩrĩria kwaria. Nĩndamũgeithia mũno kanitha wa Ngai, mũrĩega, Ngai akumio. Niĩ no njugire tũhoe tũtagũtigithĩria, tũhoe ũrĩa kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa 1 Corinthians verse 5, 16 and 17, to rejoice always. Tũikarage tũkenete hingo ciothe thĩinĩ wa Mwathani, alafu tũhoyage tũtagũtigithĩria. Harĩa hothe tũrĩkoragwo tũgakoragwo tũkĩhoya Ngai, tũkĩha Ngai twĩ mawĩra-inĩ, tũrĩ nyũmba, twĩ toro, tũgĩthiĩ na barabara, tũkoragwo tũkĩhoya Ngai, tũgĩcokagĩria Ngai ngatho mahinda-inĩ mothe, tũkĩhoyagĩra ndungata cia Ngai, our Archbishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wangari, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai amahete, na nĩ tondũ wa gũtwĩhokera platform ĩno. Nĩ tũkenete mũno tondũ aingĩ nĩ tũkũrĩire thĩinĩ wa Theophilus mũrata wa Ngai church. Otherwise niĩ ndingĩahotire kwaria na mbere ya andũ, na rĩu nĩ hotithĩtio nĩ Ngai kwaria, nĩ tondũ nĩ mũhotete kũhanda kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa amwe aitũ. Ndĩ ũmwe na kiugo kĩu gĩgakũra thĩinĩ wakwa, ngakorwo ndĩna confidence na ngakorwo ndĩna hinya ũcio wa kwaria mbere ya andũ, na rĩu no hote kwaria na thikĩrĩrio nĩ andũ. Mbere ndingĩrahotire, rĩu Ngai nĩahotithĩtie, ngacokeria Ngai ngatho mũno na ngauga Ngai wa muoyo arathime wana Theophilus othe kũrĩa tũrĩ, na Ngai atwĩke wega. Ndĩrĩ bũrũri wa Spain, kũndũ gwĩtagwo Malaga, is the coast ya Spain, nĩkuo njikaraga. Ngai amũrathime inyuothe. Thank you. Amen. Kwĩna echo, ngwĩciria no tũgũthiĩ tũthondekete mĩgambo ĩyo, na tondũ nĩ tũrayo tũtikũmaka, na ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue to taraiguĩka wega, nĩ ũraiguĩka wega, na andũ matikorwo nĩ hinya. Ũndũ wothe ũkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ thogora waguo, na gĩkeno gitũ no kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ndĩrona ũngĩ weita haha from Jane to Evelyn. Jane, ndinamenya nĩ Jane ũrĩkũ, ta twĩre ũrĩa Ngai agwĩkĩire Jane witũ. Ndiĩ kana Jane nĩ wanjigua, ndinamenya nĩ kana Jane wa Ithaka kana ndinanyita. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ona rĩu maũndũ macio nĩ tũgathiĩ tũkĩmenyaga, tondũ ndĩrenda tũkanyitanaga direct. Ngĩaria ũguo ũkamenya nĩwe ndĩrorota, nĩ niĩ ndĩrorotwo, nĩ niĩ ndĩrerwo, ũkaingĩra direct. Ũguo maũndũ macio tũgũthiĩ tũthomete kahora kahora, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. George Kĩarie kaĩ ũthire? Kawainũka? George Kĩarie?
Nindirakuona. Ndakuona njigua riu Bishop. Riu ndirakuigua. Ngai akumio. Amen. Kanitha Ngai akumio. Amen. Ndina thayu wa Kristo niamenyereire na ngakena nĩ gũkorwo ndĩ ũmwe rũru rwa Mwathani. Nĩngenetio nĩ Mwathani tondũ o mũthenya nĩatũtwara ikinya gwa ikinya, ti harĩa twambĩrĩirie nĩatũtwarĩte. Ngakenera Mwathani mũno na ngacokia ngatho mũno kwĩ Mwathani tondũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩna growth, growth ya financially, growth ya spiritually nĩ tũmĩonete, ona growth nginya kwaria kiugo kĩa Ngai, ona kũgĩa na ũmĩrĩru ũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩatũteithĩtie tũkahota kũgĩa na ona mĩhari ĩrĩ kana ĩtatũ tũigĩte ngoro-inĩ, tũngĩhunjĩria mũndũ na hau nja kana tũhunjĩrie kanitha wa Ngai na twĩhe mũndũ ũmĩrĩru wa kũmĩrĩria ngoro na kũmũhe mwĩhoko wa gũkorwo na Jesũ Kristo. Nĩndacokeria Ngai ngatho o rĩngĩ nĩ kũreka ithuĩ tuonane tũmenyane. Hena andũ aingĩ mũno itaroĩ, ndamonera haha na ngamenya nĩ tũgũthiĩ haraihu. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai akũrathime George na Ngai agũtoranĩrie. Amen. Ũtũũro waku thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Jesũ ririkane hamwe na ciana ciaku, mũtumia waku, na Ngai arathime nginya wĩra wa moko maku, na Ngai akũhe mbara ciaku ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Ndiĩ kana he mũndũ ũngĩ tũngĩkorwo twahingĩrĩria, mũmenye twĩ tũrayo-inĩ na ndikwenda tũrengwo, no nyende tũrĩkĩrĩrie wega na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũteithia. Hena mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ ndĩrona haha no ndimũĩ, ndiĩ kana nĩwe ũkĩrĩ Jane, ndiĩ ũrĩa etagwo, no warie word of encouragement ũyũ ũndorete ũtũroranĩte. Kana atiri ũtandorete ũyũ ũndorete ũcio ũrahutia njuĩrĩ ũmwe. Nĩ Gertrude, nĩ kwĩharĩria ndĩreharĩria. Ũyũ nĩ Gertrude ũyũ? Ũrĩkũ? Sorry. One we ũrathekia? Niĩ Mwathani agocwo kanitha Bishop. Ũyũ wĩtagwo Gathoni? Nĩwe ũcio, Mwathani agocwo kanitha na Bishop nĩndakena hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo haha. Ngai witũ amũkĩre ũgoci na nĩ ngatho mũno kũrĩ our sister Agnes Kimani. Ũyũ nĩ ũndũ ũratũma ngoro yakwa ĩkene mũno na nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo ho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩatũmĩte tũkagĩa na nyota wa kiugo gĩake, ona gũkorwo twĩ haha nĩ kuonania Plus. Acokereria nĩndĩramũigua wega. Nĩtũraigua mũno. George nĩarauga nĩtũraiguĩkanga nĩ studio kũrora. Ngai witũ arathime kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩa Theophilus nĩ kĩama kĩa Ngai gũkorwo nĩatũcagũrire, mũndũ akĩrutwo harĩa arutirwo mabũrũri matiganĩte, matũũra matiganĩte, tũgakoragwo twĩ haha. Rĩu ona ndona andũ haha ndĩrona ta tũyaine ithuothe nĩ mĩaka ĩyo Ngai atũnyitithanĩtie. Ngai arathime ndungata yake Bishop Archbishop John Bishop Rachel Wangari. Ngai amũrathime mũno nĩ kĩoneki gĩkĩ na nĩ gũtũhe handũ ha gũkoragwo tũkĩũrĩra kĩgongona-inĩ, na kiugo kĩrĩa ingĩenda tu gũtwĩra ithuothe tũgĩthiĩ cuguri-inĩ citũ cia o mũthenya, mĩhang'o-inĩ itũ tũtikate kĩoneki kĩa atĩ nĩ kũrĩ na rũgendo tũthiaga rwa matu-inĩ. Ũndũ ũcio ndiendaga gũte focus yaguo, koguo mĩhang'o-inĩ itũ ithuothe tũgaikaraga tũkĩririkanagia kaingĩ atĩ ona tũkĩhang'aga
undu uria munene priority igakoragwo ati ni kuri na rugendo tukenda gugacemania turacemania mucii wa matu-ini tugikenanagira na kiugo kia Mathayo 16:26 kiria kiugaga ungigunika what does it benefit a man to gain the entire world ucoke ukorwo ni muoyo koguo tutikanariganirwo na tugikaga maundu maria tureka kiria gikarikiriria gia bata muno ni uturo uria tukorwo tukimatha na tukirigirira. Ngai witu amurathime ni ndakena muno ni kumuona na gukorwo haha. God bless you all. Amen. Amen. Gorchal Ngai akurathime na gwike wega gituhingira mucemanio muthi na mahoya. Ngai nituoka mbere yaku hwaini wa umuthi twina ngatho nyingi ni tondu wa gutugomania ni tondu wa gutukinyiria gatagati ga kiumia giki kugomana kuria tugomanite haha giikaro-ini giki ni thengio ni tondu wa umwe witu aria me haha aria tuma nao thiini wa service ya mahoya ma hwaini aria makoretwo ho kuma na rucini mahoya ma rucini aria makoretwo ho nginya riria tuma na ndungata yaku Bishop Rachel. Ngai witu gukerera muthenya wothe ni thengio ni tondu wa utungata uria wothe utungatitwo muthenya wa umuthi kigongona-ini giki gia Theophilus. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa aria ugamanagia oro muthenya ndwagaga kugomania andu eri na ugite haria twagomana andu eri ni ukoragwo wi gatagati-ini gaitu. Twahoera ndungata ciaku John Githiri na Rachel Wangari aria wihokeirio utungata uyu wa kigongona giki gia Theophilus. Twamahoera ugi na ugitiri waku Ngai ukoragwo iguru rio magitutongoria na ithu aria Ngai wamurite tukorwo turi kigongona-ini giki urotutuatiriri o mundu na njira iria kumwamurira aria Ngai marutite utungata uria marutite ni umoi Ngai uthi na mbere na kumarathima. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa kigongona giki na session ino ya Zoom. Ngai uthi na mbere na kurathima ndungata yaku Agnes Kimani ni undu wa magegania gukorwo tukionana haha. Ni twagutia na ni twakugoca ona ni matuko maria tugukorwo tukigomana haha tuhe utungata na ciugo cia kwaranagiria cia kumaniriria na ureke maundu manene mekike kugerera mitambo-ini ino ria twagomana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria me wira-ini magithie matwarane nao aria marathi gukoma ukorwo wi hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twariria ugitiri waku na twahoya na twetikia na twacokia ngatho. Amen. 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 Hamwe na macio murithi mwega ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici ndaria kirathimo iguru ria macini ino hamwe na ria ina Reverend Rachel ndaciamurira Ngai mutura muoyo ndaciamurira Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndacinengera na moko-ini maku nigetha igutithie na ikugocithie haria ciumite ni ui Jehova wigocithie na moko maria matamburukite ruo ruothe mathina mothe Ngai wakwa mwathani wakwa marima mothe mangĩenjerwo andu aku tuika wa kumathika ndaria kirathimo tukirikia wira uyu twarikia twi thiini waku wira uyu tuhe ugi wa kuuruta mitambo ino tuhe ugi wa kumihuthira na tondu wi Ngai wigocithie maundu-ini mothe na tondu gutiri undu utakoragwo na mbara ciaguo Saitani thikiriria ni tondu ni uri matuna ni uiguaga ndukwigocithia mitambo-ini ino mbara ciaku ciothe ni ininirwo mutharabai-ini ni utoreirio thakame-ini ya gaturume na ni tugutoreirie thakame-ini ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici kiumagara, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Ndetĩkia nĩ ũgũtũhe wĩra wa kũrutana mĩtambo ĩno, tũhe wĩra arĩwe tũtikae kwĩbangĩra Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. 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 Rekei tuge hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ogotani wa Roho Mũtheru Amen. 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 Ngai amũrathime. Kiu nikio gikeno gitu. Rekei tutondoirire muciĩ, rekei tutondoirire haha turi, tugithie na tume tuhite na tukinyanĩire wega. God bless you. Bye bye. Amen. Bye bye church. Milka ndakuona. Milka we no ndukwenda gutwira tutanathie tondu no guthi turathie. Nimekuona. Acha.
Ona ndũgũtwĩra nĩ ũhonokete Milika. Mwathani arogocwo. Ndũkanage ũndũ ũngiuga kĩgongona-inĩ. Uga hĩndĩ na ũira. Mwathani arogocwo. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Milika Gĩtaũ na nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. No nyumĩrĩrie kanitha na ndĩmomĩrĩrie na kiugo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 6. Ekauga atĩrĩrĩ, Mathayo 5 mũhari wa Atũgwetereire Milika ndũgathethũke. Mathayo nĩ ibuku rĩa mbere, New Testament, na rĩriganĩtie na Malaki. Mrajigwa? Nĩtũrakũigua rĩu. Aya, mutinajigwa nĩ kuona itekuonaga wega. Yuma mute. Okay, yuma mute. Okay, nĩ Mathayo 5 mũhari wa 6. Gũkena rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera, nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Kanitha niĩ ngũmũmĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, tũtikagimare he Ngai, tũtuĩke ciana nĩgetha tũtikage kũhoya gũthoma kiugo kĩa Ngai, tũthomage kiugo kĩa Ngai mahinda mothe nĩgetha tũtũre twĩ ciana rathimoi. Amen. Kĩu nĩ kiugo kĩega, ndiĩ gũkiuga ndũrĩ na ũndũ ngiuga nĩ kĩnene we warigĩrĩria kĩhunjio. Tũhũtĩre maũndũ maya mothingu, na nokĩo tũramahũtĩra na njĩra-inĩ ĩno, na tũgetĩkia na tũkamanyotera na tũgetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũngĩkinyia hau kana nĩngane na nĩtwaiguanĩra tũhoere ũndũ ũyũ, tũneane moko-inĩ ma Ngai, na haha noho tũkũhoera andũ a mĩthemba yothe, na nĩho kũmenyera kũhunjĩria, nĩho gũtondoirĩra. Haha ndũgũthekererwo nĩ mũndũ, ndũkũrio nĩ mũndũ, na ndũgũtengerio nĩ mũndũ. Studio nĩ itũ, tũtirathimĩrwo mathaa, nĩ ũrĩhĩte Pang, nĩ ũrĩhĩte Safaricom, na tũtirorio nĩ mũndũ gũkĩria, kuongerera, kũrutaruta, tũtirorio. Twenda kuongerera ithaa tũkongerera, twenda kũnyihanyihia mathaa tũkanyihanyihia, twĩna freedom ĩyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na no tũgũthiĩ tũkĩũhĩgagĩrĩra maũndũ-inĩ maya. Mũrathe Rayo nĩ ciakinya hau,
ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ amũrathime mũtikamakene mĩtambo ĩyo kũrengeka ũguo ũkoragwo hetwo ndagĩka 30 cia trial na no twakĩaria no twahoya ndagĩka icio 30 tũtina misuse nĩ twaria kiugo kĩa Ngai nĩ twahoyanĩra na no twanyitĩrĩra na nĩ twarathima wĩra ũyũ ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega tuonane rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. God bless you. Na rũciũ ũkeharĩrĩria na ũkorwo na bado nyingĩ no tũkaingĩra Zoom na ndĩrakwĩra tũraingĩra ndagĩka 30 iria tũheagwo cia trial no nĩ tũgũcoka Ngai witũ atũhotithie na Ngai atũhe mbeca tũthiĩ tũkũrĩte kahora kahora tũmĩrĩhĩre ũrĩa yagĩrĩire surface yothe tugerie mĩthenya 2 kana 3 tũkũmĩka na Zoom. God bless you. Na tondũ nĩ mbeca nyingĩ irabatarania nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũmana na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Tuonane rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai witũ amwende na amũtũrie. Mwĩroreri wa Theophilus TV ũhoro mwega rĩu wĩ haha tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM mũrata wa Ngai.